Theophilus TV, Murata wa Ngai. Adaigene arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire, ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, gĩatũragio nĩ mahoya. Oya Ngai ndũkanarware meciria, mũrimũ ũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ, bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũra mamenane, othe nĩ maninanaga, o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ, gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ, Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu, waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa, umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa, umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa, umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa,
kaekwo umai narua na ihenya mutike hũgũre umai mwĩthare mũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare mũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Tathonia kuna arataku ũmere methare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Tathonia kuna arataku ũmere methare umai mwĩthare mũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare mũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare Makeninanĩrio na Sodomu na Gomora Athoni na arata marega gwĩtĩkia Makeninanĩrio na Sodomu na Gomora umai mwĩthare mũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare mũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũũra karĩ kanini na gationũrirwo Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũũra karĩ kanini na gationũrirwo umai mwĩthare mũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare mũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga umai mwĩthare mũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo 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 umai mwĩthare mũremi wa maũndũ maingĩ Njohi Tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani roho kakĩhingũrĩra arathime aria tuli nao thiini wa kigongona-ini gia Theophilus Church ona aria turanyitanira nao mitambo-ini ya Murata wa Ngai TV na Theophilus TV ona aria tuli nao thiini wa online mwena-ini wa YouTube. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega.
Mwikaribu sana thiini wa rugendo-ini rwa tumwo na tuli thiini wa radio-ini itu twendete Jambo Radio Network. Ni gataru kamwe gaturia karia gakoragwo kari na hinya wa Ngai na unene wa Ngai, ni tondu wa gukorwo ni twitikiritie gukorwo tugitungata kuo. Volume iyo ndirona ikirwo irorwo ndioi niki murekana na volume, ni wega murore volume mwena-ini wa YouTube nigetha tutikae kuhingica andu aria tukiri nao na tutikae gukiruta wira wa tuhu wa kwaria tutekuiguo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na Ngai witu ni munene maundu-ini mothe na tha cia Ngai witu iromukinyirira oro kuria muri. Ngwiciria andu aria muri mwena wa YouTube, ngwiciria ni muranjigua wega na ngwiciria ni turanyitanira wega, na ni ngwenda nigetha munjire uria hana tutikae kwambiriria kana kuingira undu-ini o wothe tukorwo tutari na thauti, na Ngai witu ni njui no ekuhotana maundu-ini mothe. Andu aria mari mwena wa YouTube ni inyue njetereire muhe rutha nigetha tuingire mahoya-ini na nigetha yakire matuhorie mwena wa YouTube tuingire Jambo Radio direct, na ni njui Ngai no egututeithia na Ngai no egutuhotanira maundu-ini mothe. Uguo ni wega, rekei tuhoe. Ngai wi mwega na wi mutugi, na Ngai wi muiguatha na wi muhoreri. Nidagutia muno na nidakwambararia muno Ngai, na nidakwinyihiria muno ni tondu wa wira waku kiumbe, na tondu ni uri tha muthamaki wa thamaki, thamakira ngoro citu ona meciria maitu. Ndaguthaitha witikire gukorwo wi Ngai witu, witikire tu gutuiguirira tha, na witikire tu Ngai kigongona kia matu-ini gutwarana hamwe na ithuĩ maundu-ini mothe. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, na wi Ngai wigocithagia na njira iria ukuona ni yagiriire. Wigocithie na ithuĩ muthenya wa umuthi turi mitambo-ini ya Jambo Radio. Ngai ni wega ni tondu utumite tugomane kigongona-ini giaku, na utumite tugomane haria wamurite na haria utheretie. Tugithie na mbere na rugendo rwa tumwo, itikira gutuhe ugi na umenyo na utauku, na nigetha Ngai wakwa mwathani wakwa ritwa riaku rikorwo ho rugendo-ini ruru. Na watwarana na ithuĩ ni tugukena na tukwire ni wagiriire. Ndaria kirathimo kuri aria othe marathikiriria mari thiini wa muhuro wa riua, mabururi matiganite na aria mari thiini wa bururi wa Kenya. Othe ndamaiga moko-ini maku. Haria hothe haria andu maranjirorera mari TV-ini, ndaria kirathimo iguru riao. Aria maranjirorera mari mwena wa YouTube, ndaria kirathimo iguru riao. Aria marathikiriria mari thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio bururi-ini wa Amerika, ndaria kirathimo iguru riao. Wira uyu ni waku Ngai, wigocithie naguo, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nidacokia ngatho muno Bwana wa Njohi ni tondu wa kunia shine thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio, na ni tondu wa gutwitikiria gukorwo tukihuthira gataru kau kanyu kana gataru gaka kaheanitwo ni mwathani. Ngai amurathime muno muno na mwike wega. Ngai akurathime na gwike wega Bwana wa Njohi, na Ngai akurathime muno. Ngacokia ngatho ni tondu wa andu aria mari mwena-ini wa channel yakwa ya YouTube, na ngacokia ngatho ni tondu wa andu aria turi nao thiini wa kigongona-ini kia njatha-ini, andu aria othe mukinyite na aria moima kuo kiroko na aria mekurara. Ngai amurathime na mwike maundu mega,
na nĩ wega nĩ tondũ wa kũnyitirĩra wĩra ũyũ wa Ngai na gũkorwo mwĩhokeirwo gũkorwo mũrĩ atirĩrĩri bũrũri. Arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ, ithuothe tũhetwo level ĩmwe na tũhetwo rank ĩmwe na tũkoretwo tũgĩtwo rĩtwa rĩmwe rĩrĩa rĩrakenia Ngai na rĩrambararia Ngai. Ũhoro wa gũtuo atirĩrĩri bũrũri nĩ ũhoro mwega, tondũ nĩ twarorire na tũkĩona thĩinĩ wa maũndũ marĩa bũrũri witũ ũragerera thĩinĩ wamo, anabii mekuo, atungatĩri mekuo na athĩnjĩri Ngai mekuo, no tũkĩona nĩ tũbatiĩ kwĩnyihĩria Ngai, twambate kĩrĩma na Ngai etĩkĩre gũtũtua atirĩrĩri bũrũri nĩgetha tũũnyitĩrĩre ta ũrĩa ona Alimeleku na arĩa angĩ na mũndũ ũgwĩtwo Samson na mũndũ ũgwĩtwo Gideoni maũnyitĩrĩire. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo twĩ gũkũ njatha-inĩ Bwana wa Njohi, na twĩ gũkũ na timu nene ya Theophilus Church, na Ngai witũ akĩmũrathime inyuothe mũkinyĩte na arĩa mũrathikĩrĩria. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, gũtirĩ na ũndũ ũngĩ no gwĩtigĩra Ngai na kwenda Ngai mũno na kũmathia Ngai ũyũ, tondũ nĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa rũgendo rũrũ tũnyitĩte rwatũmwo, tũrũnyitĩte tũhetwo kana tũnyitanĩire na Jambo Radio, na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa 1 Peter na tũgakorwo tũkinyĩte chapter 4, na rĩu twĩ harĩ ũguo laini ya 13, no tũkwambĩrĩria laini ya 13, laini ya 12, nĩgetha tũthiĩ na mbere, na nĩgetha wona twarĩkĩrĩria ibuku rĩrĩ rĩa 1 Peter, tondũ tũtigĩtie kũraihu, tũingĩre mũtũmũ-inĩ ũcio ũngĩ ũrĩa tũgũthurĩrwo kũmenya ũhoro wake nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka wega. Ũguo ndĩ thĩinĩ wa Peter wa mbere 4, Peter wa mbere 4 kwambĩrĩria harĩa 12, na namba cia gũtara nĩ 1381. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ: endwa akwa, tigai kũgega nĩ ũndũ wa thĩna ũtariĩ ta mwaki ũrĩa ũkirie kũmũkora, ũtuĩke wa kũmũgeria tarĩ ũndũ ũkũmũkora ũtarĩ wa ndũire. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, tũrarĩrio nĩ 1 Peter chapter 4 verse 12, atĩ tigai kũgega nĩ ũndũ wa thĩna ũtariĩ ta mwaki ũrĩa ũkirie kũmũkora. Endwa akwa, ariũ na arĩ a Ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo, tigai kũgega nĩ ũndũ wa thĩna o wothe ũngĩmũkora ũtariĩ ta mwaki ũrĩa ũkirie gũka na ũrĩa ũkĩte, atĩ ũtuĩke wa kũmũgeria tarĩ ũndũ ũkũmũkora ũtarĩ wa ndũire. Gũtirĩ magerio matũkoraga matarĩ makora mũndũ, gũtirĩ thĩna ũtũkoraga ũtarĩ wakora mũndũ. No mũthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩratwarĩria wega atĩ tũtige kũgega na tũtige kũmaka nĩ ũndũ wa thĩna ũtariĩ ta mwaki ũrĩa ũkirie gũtũkora. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũkirie gũtũkora, ariũ na arĩ a Ithe witũ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũkirie gũtũnyitũkia, ariũ na arĩ a Ithe witũ? Atũmwo a Mwathani rĩrĩa marĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩa macemanĩtie kũrĩa Jerusalemu, hĩndĩ ĩyo magĩthaitha Ngai, tondũ maririkanirio nĩ ũhoro wa kwenyũra mũgate ũkĩmacokanĩrĩria mũno, mambata kũu nĩguo Roho wa Ngai okire. Na Roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩaku, ndũkanatuĩke wa gwĩtigĩra ũndũ ona ũrĩkũ. Roho Mũtheru wa Ngai arĩ igũrũ rĩaku,
ona thina woka utariĩ ta mwaki tiga kũgega, tondũ gũtirĩ ũndũ ũgũgũkora mũgeni ũtarĩ wakora mũndũ. Thina ũrĩa ũngĩũka ũkoragwo wĩ wa gũkũgeria na wa gũgwĩkĩra hinya, no ũndũ ũrĩa ũgũgũkora gũtirĩ ũndũ ũgũgũkora ũtarĩ wa ndũire. Magerio nĩ mokaga sana rĩrĩa andũ me mahoya-inĩ. Ruo nĩ rũkaga, mathĩna nĩ mokaga, andũ nĩ mathingithagio. Na tarĩu twĩ mahoya-inĩ ũmenye ithingithia nĩ nyingĩ, maũru no maingĩ marĩa Saitani araharĩrĩria, mbara no nyingĩ iria Saitani araharĩrĩria, no gũtirĩ ũndũ ũgũtũkora ũtarĩ wonwo, gũtirĩ ũndũ ũgũtũkora ũtarĩ wa ndũire. No rĩrĩ, rekei tũtige kũgega kana kũmaka nĩ tondũ wa maũndũ macio. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arogũteithia we mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ we nĩwe mwendwa wa Jehova ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai witũ arondeithia nĩ tondũ niĩ mwendwa wa Jehova ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Na nĩkĩo tũratua tirĩrĩri bũrũri, nĩgetha mathĩna marĩa tũkũgerera thĩinĩ wamo tũtikone ta twagerio mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ, tũtikone ta twahatĩrĩrio mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ, tũtikone ta twahinyĩrĩrio mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ. Ngai witũ arotũteithia mũno. Magerio mothe moka gwaku mũciĩ, menya magerio macio ti mageni maitho-inĩ ma Ngai. Ruo ruothe rwagũkora, menya ruo rũu nĩ rũkuĩre na rũgaitĩrwo thakame. Ruo rũu nĩ rũhotanĩirwo mũtharaba-inĩ. Kĩgeranio gĩothe gĩoka, menya nĩ kĩgeranio kĩhotane nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Mwathani arogocwo. Mwaki wothe wakana mbere yaku, menya nĩ ũkũũtoria. Ithukĩ ciothe ciaigwo mbere yaku, menya Ngai ũyũ nĩ egũgũkua kĩndayaya na ndũkaigue wĩna thĩna, tondũ we nĩwe Ngai atuĩte mũrori wa nyũmba ya Ngai. We nĩwe Ngai atuĩte mwendwa wake. Ũngĩtuo mwendwa nĩ Mwathani, kĩgeranio gĩoka gĩtikana kũhĩnge. Na nĩ ithuĩ tũregaga gũtuĩka endwa a Ngai. Na nĩkĩo maandĩko maratwĩra endwa akwa, ũguo tũrĩ endwa ake, tũkerwo tũtige kũgega nĩ ũndũ wa thĩna ũtariĩ ta mwaki ũrĩa ũkirie gũtũkora. Ũguo nĩ kũrĩ na maũndũ twetagĩrĩra. He hĩndĩ Ayubu ageririo na mũtumia wake akĩmwĩra marume Ngai. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩcokanĩria na mũka. He handũ hakinyĩria akĩmwĩra angorĩ kwaria ta karĩa matarĩ mbuguĩro, anga tũrĩ na moko ma kwamũkagĩrwo maũndũ marĩa mega moiki. Rekei tũkoragwo twĩ na moko ma kwamũkĩra nginya kĩgeranio, no nakĩo thutha wa kĩgeranio nĩ thũmbĩ ĩhumbanagwo. Gũtirĩ mwana ũrĩkagia thukuru agĩthiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ akaga gwĩkĩrwo thũmbĩ kana akaga gwĩka kĩgerio maũndũ-inĩ mothe marĩa athomete. Na ekĩrwo thũmbĩ, mĩnoga ya gũkĩra rũcinĩ nĩ ĩriganagĩra. Thũmbĩ ihana mũtumia mũritũ. Mũtumia mũritũ rũgendo rwake rwa mĩeri 9, kiugo kĩa Ngai kĩarĩtie wega gĩkoiga thĩinĩ wa Thaburi, akoragwo na mĩtandiyũko ĩtariĩ ta ya kwa ngoma. Ũguo nĩ ruo rũtariĩ ta rwa kwa ngoma. Mwathani arogocwo. No rĩrĩa mũtumia ũcio arĩkia kuohoka, aigua nĩ kwarĩrwo, nĩ kana, akariganĩrwo nĩ ruo rũu ruothe, ona akariganĩrwo nĩ mĩtandiyũko ĩyo yothe ya kwa ngoma, akariganĩrwo nĩ gĩkuũ kĩu kĩramũrigicĩirie, atĩ arigicagĩrio nĩ mĩhĩndo ta ya gĩkuũ, agagĩkoragwo na mathĩna na mĩtandiyũko ta ya kwa ndaimono. Mwathani arogocwo. No thĩna thutha wa kuohoka, kĩgeranio-inĩ kĩu gĩa kuoha nda, aigua mwana nĩ arĩra, gĩkeno gĩkanina ruo rũu ruothe. Thayũ wa kũmenya nĩ watorania rũgendo rũu ũkagĩa ngoro-inĩ yaku, na Ngai akareka ũgĩe na gĩkeno meciria-inĩ maku na ngoro-inĩ yaku, ona ũkariganĩrwo nĩ ruo rũrĩa ũkoretwo naruo. Bwana asifiwe sana.
endwa akwa ndiyo kana nĩ mũrenda kũmenya maũndũ maya maramũkora nĩkĩ. Ruo runyitaga kanitha wa Ngai tondũ nĩ ũgwatithanĩtio na Kristo mũrũ wa Ngai. Onawe onyarirĩkaga na ũkagera kĩgeranio-inĩ kĩritũ tondũ nĩ mũgwatanĩire na Kristo. Ndũgeragio nĩ tondũ mũtirĩ ngwatanĩro na Jesu Kristo. Ũgeragio nĩ tondũ nĩ mũnyitanĩire na mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũgeragio nĩ tondũ nĩ njĩra ĩrĩa agerire. Ũgeragio nĩ tondũ nĩ barabara ĩrĩa agerire. Na nĩyo njĩra ĩrĩa tuonirie. Ona arutwo ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa monirio. Mationirio barabara ya maũndũ mega moiki. Arutwo monirio njĩra ya kũnyararwo, makĩonio njĩra ya kũmenwo, makĩonio njĩra ya gũthũrwo, na njĩra ya gũthinĩkanio tondũ mwathi wao noyo agereire. Mwathani arogocwo. No gĩkeno nĩ kuuga atĩrĩrĩ, rekei tũkenage ithuothe kuona nĩ tũgwatanĩire na Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ tũgwatanĩire na ũhonokio ũrĩa ũragũrirwo goro na ũrĩa ũronekanire goro mũtharaba-inĩ. Ũyũ ũhonokio nĩ tũbatiĩ kũũkenera tondũ nĩ tũgwatanĩire na mũrũ wa Ngai kũnyarirĩka gwake. Mwathani arogocwo. Kũnyarirĩka kũrĩa Jesu witũ aranyarirĩkire noguo arutwo maranyarirĩkire. No ithuĩ nĩ twendaga kwaga kũnyarirĩka no nĩ tũrenda ũhonokio. Thogora wa mbere wa ũhonokio nĩ kĩgeranio no kahĩtũka kĩgeranio. Thogora wa kerĩ wa ũhonokio nĩ gũkirĩrĩria ona wagerera njũĩ-inĩ ũgathiĩ ũkĩmenyaga itigũkũrindania. Ngai witũ aroneneha mũno. Thogora wa gatatũ wa ũhonokio nĩ kũũmĩrĩria na kwĩĩkĩra hinya. Tondũ waga kwĩĩkĩra hinya rũgendo nĩ rũgũkũritũhĩra. Waga kwĩĩkĩra hinya rũgendo nĩ rũkũgĩa thĩna. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ aromũrathima. Endwa a Mwathani tigai kũmakane mathĩna marĩa mũragerera thĩinĩ wamo. Endwa a Mwathani atirĩrĩri bũrũri, inyuĩ mathanwa ma wĩra wa Ngai tigai kũmaka nĩ mathĩna matariĩ ta mwaki marĩa maramũkora. Menya kĩgeranio kĩa mbere no gĩũke gwaku mũciĩ. Kĩgeranio gĩa kerĩ no gĩũke gwaku wĩra-inĩ. Kĩgeranio gĩa gatatũ no gĩũke gwaku kũrĩa ũthomaga kana kanitha-inĩ ũrĩa ũthiaga. Na ici ciothe ikoragwo arĩ o igeranio cia gũkũgeria ũrĩa wĩtanĩtio na Mwathani witũ Jesu Kristo. Cia gũkũgeria ũrĩa wĩtanĩtio na mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. No nĩ wega tũhĩtũkage igerio ciothe. Mũrĩithi angĩgwa kĩgeranio kĩa Ngai na agwe kĩgeranio kĩa Ngai na atuĩke nĩ agwa kĩgeranio kĩa Ngai, akoragwo arĩ ũgwati mũnene mũno tondũ no aingĩre werũ mĩaka 40. Ta rĩu ũngĩgwa kĩgeranio kĩa Ngai na mĩaka ĩrĩa wĩ nayo nĩ ũgwati. Tondũ ũngĩcoka werũ-inĩ mĩaka 40 nĩ ũkuona ona no ũkue utakiri roima werũ-inĩ, ũguo gũkua ũrĩ o muohe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ atũteithie. Na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre nigetha tũhote gũtoria na tũtige kũgega nĩ mĩaki, nĩ mathĩna, nĩ maruo marĩa maratũkora. Mwathani arogocwo. Kamũtaroiga ameni andũ a kanitha. Kana mũratigĩra andũ a Jambo Radio. Mwathani arogocwo. Ugai ameni mũkenete. Nigetha ameni gũkinya Amerika, ĩyo ndĩngĩkinya Amerika. Semeni amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 13. No rĩrĩ kenagai kuona atĩ nĩ mũgwatanĩire na Kristo. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩritũ mũno. Kũnyarirĩka gwake nigetha ona hĩndĩ ĩrĩa riri wake ũkaguũranĩrio mũgakena o mũgĩcanja mũkaga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũgakena o mũgĩcanja mũka. Riri wa Mwathani ũrorete kũguũranĩrio. Riri wa Jehova ũrorete kũguũranĩrio. Na ngwĩre ũndũ wĩho ndĩkĩtie kũmenya. Saitani nĩ ehithĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai mũno mũno mũno. Ũrutani mũingĩ nĩ ngoretwo ngĩingĩra morutani-inĩ ma kĩrĩkanĩro gĩkũrũ mũno, na
na ngaingĩra morutani-inĩ ma ũnabii mũno, na ngakorwo ngĩingĩra morutani-inĩ ma kĩrĩkanĩro kĩerũ mũno. No ngakora irĩkanĩro icio kana icunjĩ icio irĩ ithatũ, gũtirĩ gĩcunjĩ gĩtarĩ na ũũgĩ wakĩo wa ũrutani wa ũhoro wa Ngai. No ngakora nĩ tũrabatara kũgĩa na ũũgĩ wĩ igũrũ mũno umanĩte na kũrĩ Roho Mũtheru, nĩgetha ũhote gũkũrana, nĩgetha ũhote kũerewa maũndũ ũrĩa marathiĩ, tondũ andũ nĩ mahenanĩtie mũno na ũhoro wa Ngai, na andũ mena maheni me cama mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai. No Ngai atũteithirie, na no Ngai atũguũrĩirie, na no Ngai atuonirie, no Roho wa Ngai atũrutire, tondũ maheni nĩ magĩire cama mũno mũno wĩra-inĩ wa Ngai. Andũ nĩ merutanĩirie kũhenania na njĩra ya wara mũno, no ndĩrakorire aingĩ ao nĩ atũmwo a mũcukani, aingĩ ao nĩ atũmwo a gũka kũnyarira kanitha, na mũndũ ũgwĩtwo Paulo akiuga andũ arĩa mamũgĩtĩire hinya, tondũ ndamataũkagwo wega, ndamamenyaga wega, nĩ arĩa metuaga. Bwana asifiwe sana. Kanitha tero ũcio mũriganĩtie, gwĩtua nĩ kũũru mũno ũhonokio-inĩ, tondũ no ũhinge nginya mũthĩnjĩri Ngai, no ũhinge nginya mũnabii, no ũhinge nginya aposto. Na nĩkĩo aposto Paulo ahingĩkire, tondũ wa andũ maretua nĩ ega mũno, nĩ andũ maretua nĩ athaka mũno ũhonokio-inĩ, no nĩo mamũgĩtĩire hinya rũgendo-inĩ. Ngai nĩ atũteithie na Ngai atũhe ũũgĩ, tondũ nĩ tũrabatara ũũgĩ wĩ igũrũ mũno wa kũbatara kũmenya nginya andũ arĩa maretua ũhonokio-inĩ, nginya andũ arĩa maretua kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndĩrathikĩrĩirie mũndũ ũmwe Ngai andũmĩte woro-inĩ yake, ndĩramũthikĩrĩria, ndĩragũthikĩrĩria so iria ngũrehe ĩgoka ĩikĩtie. Ndĩrakora nĩ mũtũmwo wa mũcukani, no ndũngĩkũrana na ndũngĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Ndĩrona andũ aya nĩo maragĩtĩra kanitha wa Ngai hinya, tondũ o nĩ meyũĩ na nĩ moĩ nĩ andũ marahĩngĩca, na matingĩkwĩra nĩ andũ mareka atĩa, marahĩngĩca. Ndĩrona nĩ tũkũbatara ta kanitha kana ta kĩgongona kwĩra Ngai atũhe roho wa ũtaũku na roho wa ũũgĩ wĩ igũrũ mũno, nĩgetha tũhote gũkũrana arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Maandĩko moigĩte nĩ athunagogi ya Saitani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũthingu mũno. Tareke ngũthomere thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 3, kwanjĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ka 7. No, gakana, sorry. Kũguũrĩrio 3, kwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ga 4. No rĩrĩ, nĩ ũrĩ na marĩtwa mamwe matarĩ maingĩ kũu Saride, ma arĩa mataigana kũgwatia nguo ciao gĩko. Nao nĩ magatwaranaga hamwe na niĩ megwĩkĩte nguo njerũ, tondũ o nĩo magĩrĩirwo. Mwathani arogocwo. Ta ingĩra raini ya 5 ũigue, ũrĩa wa gũtoorania-rĩ agakĩhumbwo nguo icio njerũ. Tera mũndũ ũcio mũriganĩtie, nĩ ndĩ wa kũhumbwo nguo ĩno njerũ. Nĩgetha ũhumbwo nguo ĩno njerũ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ kũrabatarania tũkorwo na ũũgĩ wa igũrũ, tũtigakorwo tumĩte gĩkundi thutha gĩtarĩ na ũrutani ũrĩa Ngai witũ arenda, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩhĩngĩcĩtwo meciria mahinda-inĩ maya ta kanitha kana ta andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ o nĩo magĩrĩirwo. Ũrĩa wa gũtoorania-rĩ agakĩhumbwo nguo icio njerũ, na ndirĩ hĩndĩ ngatharia rĩtwa rĩake rĩthenge thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa muoyo, na nĩngetĩkĩra rĩtwa rĩake harĩ awa na harĩ araika, nĩgetha rĩtwa ritũ rĩtĩkĩrĩke harĩ Ngai, na nĩgetha rĩtwa ritũ rĩtĩkĩrĩke nginya harĩ araika. Nĩ tũrabatarania ũũgĩ wa igũrũ mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩ tũrabatarania na meciria maitũ kũgitĩrwo na kũmenyererwo, na nĩgetha marĩtwa maitũ monekane ibuku-inĩ rĩa muoyo, nĩgetha marĩtwa marĩa
mandĩkĩtwo ona makorwo matiarĩ maingĩ kũrĩa Saride, ona korwo andũ a muoyo-inĩ ti aingĩ, tũkorwo tũrĩ amwe, gũkorwo ta andũ aya Saride marĩtwa mao ti maingĩ no nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa gũtũũra muoyo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ũrĩa wa gũtoorania rĩ, raini ya 5 thĩinĩ wa kũguũrĩrio 3, ũrĩa wa gũtoorania rĩ agakĩhumbwo nguo icio njerũ. Mũkwenda tũtorie kĩ ariũ na arĩ ithe witũ nĩgetha tũhumbwo nguo ici njerũ? Nĩ kũrĩ na igeranio tũrabatara gwĩka na tũhĩtũke nĩgetha tũhumbwo nguo ici njerũ. Nĩ kũrĩ na kĩgeranio tũrabatara kũhĩtũka nĩgetha tũhumbwo nguo ici cia ũthamaki wa igũrũ. Nĩ kũrĩ na maũndũ tũrabatara kũhĩtũka meciria-inĩ, ngoro-inĩ citũ, mathugunda-inĩ, ona mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ yamũrĩtwo ĩgatuĩka hekarũ ya Ngai nĩgetha tũhumbwo nguo ici njerũ. Mwathani arogocwo. Na we wona wahĩtũka maũndũ maya, gũtirĩ hĩndĩ rĩtwa rĩaku rĩgũthario ũthamaki-inĩ wa Ngai. Gũtirĩ hĩndĩ rĩtwa rĩaku rĩgũthario ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana atĩ rĩtwa rĩaku rĩtigũthengio harĩ Ngai, na nĩ Jesũ gwĩtĩkĩra rĩtwa rĩaku rĩthomeke harĩ Ngai ithe na harĩ araika, nĩgetha tũkinyĩrĩrwo nĩ rebu ĩno ya marĩtwa maitũ gũthomwo na gũthomeka ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ kũrabatarania, Bwana asifiwe sana, ũhoro wa kũhĩtũka kĩgeranio gĩkĩ. Nĩ kũrabatarania ũhoro wa gũkũrana arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Nĩ tũrabatarania gũkena nĩ tondũ nĩ tũgwatithanĩtio na Kristo, na kũnyarirĩka gwa Kristo nĩ tũtoranĩtie na nĩ twagĩrĩirwo nĩkuo nĩ kũratwagĩrĩra mũno. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Na tũgetĩkĩrĩka ũhoro-inĩ wa kũhumbwo nguo ici njerũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Raini ya 6 nĩgetha nyume hau ĩkoiga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera kĩ? Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera kĩ? Ndĩrenda kwaria kiugo gĩkĩ kĩa namba 6. Makanitha nĩ merĩtwo nĩ andũ. Makanitha nĩ merĩtwo nĩ ahunjia. Makanitha nĩ marĩirio nĩ anabii. No ihinda rĩrĩ rekei tũthikĩrĩrie ũrĩa Roho aratwarĩria. Rekei tũthikĩrĩrie ũrĩa Roho arera makanitha. Tondũ niĩ nĩ nduĩkĩte wa kũhĩtithia rũũri rwa Kristo, ũrĩa ũngĩ nĩwe ũtuĩkĩte wa kũhĩtithia rũũri rwa Kristo. Ũguo ihinda rĩrĩ nĩ rĩa gũthikĩrĩria ũrĩa Roho arera makanitha. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogocwo mũno. Tareke tũcoke na thutha hanini o thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 2, twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ka 20, nĩgetha ũigue ũrĩa andũ maretua na ũrĩa andũ mahana. Na andũ aya othe nĩ ahonoku. Ũtangĩthikĩrĩria ũrĩa Roho arakwarĩria, nĩ ũkũremwo nĩ kũhĩtũka kĩgeranio o gĩothe kĩrĩa tũrarĩrio thĩinĩ wakĩo thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Peter. Mwathani arogocwo. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2 kwambĩrĩria 20, ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ ũtũire ũrekereirie mũndũ mũka ũcio Jezebeli, wĩtuaga mũrathi wa maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ aingĩ roho ũrĩa wĩkuo nĩ wagwĩtua arathi akĩ? Mũticoki. Arathi akĩ? Arathi a maũndũ. Nake akaruta, ũthikĩrĩria haha wega, nake akaruta ndungata ciakwa ũhoro wake, agagĩcihĩtithia ihũrage maraya na irĩage indo ihakĩirwo mĩhianano. Mwathani arogocwo. Ũguo ndungata cia Ngai nĩ ihĩtithĩtio nĩ roho ũyũ wa Jezebeli, no tũtiretĩkĩra tũrĩ ahĩtithie. Matiretĩkĩra nĩ ahĩtithie, tondũ naguo roho ũyũ ũrũgamĩte kĩgongona-inĩ nĩguo ũrahũthĩka, makanitha-inĩ nĩguo ũrahũthĩka. No wĩho ũhĩtithie ndungata cia Ngai, wĩho ũingĩre tũnua-inĩ twa ndungata cia Ngai,
tukuhituka kigeranio atia ariu na ari a ithe witu no utegire gutugwaku uthikiririe uria roho arera. Bwana asifiwe sana. Na roho wa Ngai akiaria ndangikuhingica. Gutire kigeranio ungigwa, gutire irimo ngiingira, gutire roi rungikuridania ukihuthirwo ni roho mutheru wa Ngai. Na ona waingira kigeranio-ini kiu Ngai uyu ni arekaga uhotane. Ngai uyu ni atumaga uhituke kigeranio kiu. Ngai uyu ni atumaga uhotani wonekane uri wa mwena waku. Bata ni guthikiriria uria roho wa Ngai aroiga. Ni tuthikiriria nabii ihinda iraihu no magakorwo marahuthira roho wa mundu mukoyo gwitwo Jezebeli. Uyu wituaga murathi wa maundu nake akaruta ndungata ciakwa uhoro wake agagicihetithia ihurage maraya na ireage indo ihakiirwo mihianano. Igongona ciothe ni igaruretwo ikahakirwo mihianano. Makanitha mothe ni magarurukite makahakirwo mihianano. Ngai ni atuteithie tuigue uria roho arera makanitha ariu na ithe witu. Ngai ni atuteithie tuigue uria roho aratwira. Tondu wathikiriria ni ugukora andu mena iundu mena maundu. Na nikio muru wa ithe witu Paulo aroririe akiona aria metuaga aite cia kanitha haria mbere kai mari na haroi tondu nio mamugitiire hinya, nio mamurituheirie rugendo, nio matumire thina woneke. Na ni ukuona nginya kundu aragarurukwo ni mundu gwitwo Johana Mariko. Akigarurukwo ni Johana Mariko riria wira warituhire. No ririkane Johana Mariko ari mundu gitonga muno. Na hau niho njatukano ya mundu gwitwo Baranaba na Paulo yoimire. Mwathani arogocwo. Baranaba marutite wira wari muingi muno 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 na mundu gwitwo Paulo. Na niwe wari wa mbere kwendia githaka. Baranaba akiruta igongona riari ruo muno ria kwendia githaka giake giothe. Agithia agitwara mbeca icio thi maguru-ini matumwo nigetha mahote kuruta wira wa Mwathani. No akiona gitonga kingi gigwitwo Johana Mariko. Akimenya giki nikio gutwarana nakio njatukano ikigia gatagati-ini gake na mundu gwitwo Paulo. Gukiririria ni kwega ariu na ithe witu. Na riria mundu gwitwo Baranaba endirie mugunda na agitwara mbeca icio moko-ini matumwo. Bwana asifiwe sana. Arumireire mbeca, arumireire hinya wa Johana Mariko. Njatukano ikigia gatagati-ini gake na Paulo. Paulo akiona uguo na Baranaba ri arario kigeranio uturo-ini wakwa. No ni ngugoca Ngai uria twaragia uhoro wake. Ndagiko iyo njatukano yagia ya mundu gwitwo Baranaba na mundu gwitwo Paulo. Ngai akiamura moko ma muru ithe witu Paulo. Agucirie Silas gatagati-ini kandu. Akimwamura na akimutheria tondu angiathirie wiki. Akimwira ndakwamura Silas. Ona ngumo ya Silas na Paulo ikineneha gukira ya mbere yo maturanitie na mundu gwitwo Baranaba. Mwathani arogocwo. Andu aria makurituhagira na andu aria marituhagia wira wa Ngai ni aria metuaga ariu na ari a ithe witu na tio. Utungata uria uratungatwo ni wa Jezebeli, ni wa Jezebeli. Mwathani arogocwo. Uyu uretua murathi wa maundu ni gwitua turetua twina roho wa unabii no ona tutiui. Ni gwitua turetua Ngai ni aratwariria no ona matu maitu matithegeriirie kuigua Ngai. Ni gutua turatua turiete no ona kuorotwo tutiorotetwo toria Silas orotirwo. Mwathani arogocwo muno no rotirwo ni mundu gwitwo Paulo. Uguo ri nigetha tuteithike rekei tutuike andu a guthikagiriria na gwathikira roho mutheru wa Ngai. Tutuike andu a guthikagiriria mugambo wa roho uria twatigiirwo ariwe mwarimu witu ona ariwe murutani witu munene ona ariwe mututeithia nigetha tutikae kuhingika. Mwathani arogocwo. Ndungata cia Ngai kindu 95% aingi ao ni magarurukite. Gutire mundu ungitikira na gutire mundu ungitikira kuigua agikirwo ni ucio ungi. Ngai arotuteithia muno. Atumwo matiacindanaga, atumwo matiakiranaga,
Atumwo nĩ gũtiranĩrĩra matiranagĩrĩra. Na ndũkanegerekanie tondũ ndwĩrĩkia. Tero cio mũriganĩtie ndũkanegerekanie. Ndũmwĩra na hinya. He mũndũ wegerekanirie na wendia wa mũgũnda, ona Baranaba nĩ endia wake na atwara mbeca icio kanitha, ũgwĩtwo Anania. Ndakinyirie ciothe. Tondũ nĩ roho wa kwĩgereka. Mwathani arogocwo. Nĩ roho wa gwĩka atĩa? Eterera kĩrathimo kĩa Ngai gĩgũkinyĩrĩre. Eterera hinya wa Ngai ũgũkinyĩrĩre. Tondũ Anania nĩ kuona onire wĩra ũrĩa warutwo nĩ Baranaba wa kwendia gĩthaka, na akĩneana mbeca ciothe, akĩmenya nani ndĩna gĩthaka ingĩendia. Ndũkarute wĩra wa Ngai tondũ nĩ ũrarutwo. Ruta wĩra wa Ngai tondũ nĩ wendete Nga. No rute wĩra wa Ngai nĩ tondũ wĩna mwĩto wa Ngai, na nĩ ũrahota gũthikĩrĩria ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai aroiga. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũratwarana tukinyie hau. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa 1 Peter chapter 4 verse 14. Gũkenarĩ nĩ inyuĩ mũngĩrumwo nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Kristo. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra wĩrĩgĩte kũrumwo rĩ ũkaga kwĩyũrĩria. Ta njĩra na mwarie ma na tũhonoke ithuothe. Gũkenarĩ kanitha wa Ngai tareke itũthome hamwe ona twĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Toigai thutha wakwa. Gũkenarĩ nĩ inyuĩ mũngĩrumwo nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Kristo. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtio mũria atĩrĩrĩ, na tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Weri rĩrĩa warumirwo rĩa mũico rĩ, werire ũcio wakũrumire atĩa? Wamwĩrire akuonete ũtukũ? Wamwĩrire akuonete ũkĩhĩtũka? Bwana asifiwe sana. Ĩnĩ mũĩ wona maandĩko makiuga ũhoro wa gũkenarĩ nĩ inyuĩ mũngĩrumwo nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Kristo, nĩ ũhoro mũritũ mũno. Mũndũ ũrumagwo nĩ tondũ wa Mwathani na agakirĩrĩria, na akaga kwĩyũrĩria, na akaga gũcokanĩria na arĩa maramũruma kana arĩa maramuorota kana arĩa maramũgĩra ihenyo, nĩ kĩheo. Tero ũcio mũriganĩtie nĩ kĩheo. Tondũ niĩ korwo nĩ niĩ mũndũ ũcio no anjĩte ona no anyone. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ tuohetwo nĩ ndini na nĩ Ngai ũtuohorete. Bwana asifiwe sana. Ta kũrĩa tũkũrĩire nĩ kũndũ kũritũ mũno, na kũrĩa tũrereirwo ona kiugo-inĩ kĩa Ngai no kũndũ kũritũ. Nĩ ndirikanaga nĩ twagĩaga na ngat cia gũcokanĩria nginya na athuri akũrũ gũtũkĩra, no Ngai nĩ atuboheire. Ithuĩ na nĩ kuoherwo tuoheirwo na tũngĩarumirwo tene, ithuĩ na tũtingĩtũraga. Nĩ ndirikanaga he mũthuri ũmwe na nĩ baba witũ na nĩ mũkũrũ kwĩ baba ũrĩa ũnjiarĩte, tũgĩatũkana we na gwatũkana mwatũkanaga nginya mũciĩ. Ndikanĩrwo akorwo mbara-inĩ ya ndini, na nĩ arĩ mũrathime na nderu ciĩ nginya haha, na nĩoigwo nĩ mũkũrũ kwĩ nding'ũri. No tondũ ndĩ ũndini-inĩ ngĩthiĩ ngĩkora ici nderu rĩ, ngũcimunya na moko. Nĩ mũgũthikĩrĩria Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ngai ndatari ũguo. Nĩ gũkũrwo ona moko maya makũrĩ, onawe nĩ gũkũrwo wĩkĩte atĩa? Ndanjarĩirie na ndanjĩririe ũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngĩciria nĩ gwĩtigĩra etige. Nĩ wonaga mũndũ akira ũgeciria nĩ gwĩtigĩra weka atĩa? Wetigĩrwo. Ti gwĩtigĩrwo. Ĩno ũcio mũriganĩte ti gwĩtigĩrwo. Nĩ kũrĩ andũ mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na twaikaranga ngĩũka gũitĩrĩrio maguta ma bishop, nĩ ndathire ngĩmũkora akĩnjũria aragia wega mũno, rĩu oka kũnyita nderu ningĩ. Ngĩmwĩra rĩu ndoka gũcirekia tondũ ona ndũgũ nĩ yagĩira. Akĩnjĩra kĩrehe mbũri na nĩ weka wega nĩ gũka itakuĩte, tondũ no ũngĩkanyitwo nderu. Ngĩmwĩra niĩ baba itagakĩrera. Akĩnjĩra basi nĩ thĩna waku tondũ no ũkahara ũkĩre, no rehe mbũri tũrĩe kabũri ũhoro ũcio wĩke atĩa.
na agĩta athuri akĩmera ũyũ nĩwe ndamwĩraga bishop ũrĩa wanyitĩte nderu rĩu nĩ araherire. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamake ũkĩrumwo, kirĩrĩria. Kirĩrĩrio torie mathĩna ma thĩ ĩno, mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ matorie. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndĩmũheaga wĩra ũrĩa wĩ wakwa niĩ, na niĩ tikũbĩki ngoragwo ngĩka atĩa. Ona rĩrĩa agoka gũkũ nĩ akoiga ũyũ twarũaga nake kanitha na kwĩ hĩndĩ anyitĩte nderu ici. Na no mũgatheka inyuĩ mũkunya mahiga mũtigatue nĩ mwĩkĩte atĩa, mũtigatue harĩ ũndũ mũĩ. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩa kuohorwo nĩ rĩkoragwo rĩ rĩega. Ihinda rĩa gweterera ũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ rĩkoragwo rĩ rĩega. Gũkenarĩ nĩ inyuĩ mũngĩrumwo nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Kristo. Gũkenarĩ nĩ inyuĩ mũngĩthinĩkanio nĩ tondũ wa Kristo. Gũkenarĩ nĩ inyuĩ rĩrĩa andũ mangĩmũnyarira nĩ tondũ wa Kristo. Na gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta kĩrumi. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta kĩrumi. Tarĩu ũkĩrumwo nĩ mũndũ ũtarĩ wa rika rĩaku kana mũndũ mũtaiganaine, ũhoro ũcio nĩ ũiguaga ũgĩkũhatĩrĩria mũno. He mũtumia ũmwe ũrĩa watwendeirie mabati maya mothe ma kanitha, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngĩthiĩ kũgĩra mĩrango ĩno tondũ nowe watumĩte mĩrango ĩno, hĩndĩ ĩyo nĩwe ndonaga bundi biũ. Ngĩkora arumĩirwo mũthuri, na tondũ makĩte o haha Rũirũ haha Wataaramu, ngĩkora arumĩirwo mũthuri wake wega nĩ kairĩtu kanini. No igua irumirio magoko, mũndũ ũcio nĩ mũru na mũtumia ũcio nĩ mũtungatĩri. Amunyire gĩkundo gĩake kĩa njuĩrĩ, ngĩmũkora ngĩrigwo nĩkĩ, ndamwĩtaga mamu nĩkĩ, akĩgeria kwaria gũkĩrema. Ngĩmenya ũyũ ma nĩ ithe wa Ng'anio, kĩgerio gũkĩmwĩta ithe wa andũ tondũ nĩ mũkũmenya Ngai Mwathani arogocwo. Nĩwe ũmũhĩte. Ngĩguthũka ihenya kwĩ mũrũme, ngĩmũria ta njĩra nĩ kĩmwekana na pastor na nĩ kĩmwekana na mamu. Akĩnjĩra bishop, pastor, niĩ nyũkwa ndirĩ ũndũ ndĩmwĩkĩte na ndirĩ ũndũ ndĩmwĩrĩ. Nĩ wona kairĩtu karĩa kaigana mini, nĩguo anjĩrire. He tũkari twĩho twĩtagwo mini, twĩtagwo tũmini tũu nĩ mwatũmenya. Karĩa nĩko kanuma, nĩko karakaria mami wanyu. He ngiuga atĩrĩrĩ na ngoro, na rĩkona ũgacokere njigua ũrĩa karumanaga. We ndũkanahoya ihoya rĩa ngoro, wĩcirie rĩtireka atĩa, wĩcirie rĩtireka atĩa. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo ngwĩraga niĩ ũko harĩ andũ ndĩtigĩrĩte nĩ andũ aya akuhĩ, na Ngai amateithagie. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Gakĩona tarĩ mũthigari magĩra. Ona mũrehe thigari, rĩu gĩkĩ nĩ kĩ rĩu, thigari nĩ kĩ? Ngĩkĩona ũrĩa kwera nĩ, ngĩra mũtumia ũcio tondũ nĩ ndungata ya Ngai, ndũkarie ũndũ. Nĩ ndaigua no nĩ arumĩtwo mũthuri ũcio mũno, na mũtumia ũcio nĩ arakona ndarumĩrwo mũthuri wakwa ti wa mbara. Bwana asifiwe sana. Ndangĩũrĩria, ndangĩthi kũhũra mũirĩtu ũcio tondũ nĩ mũthuri mũgima, tondũ ũkũrigwo rĩu rĩ, mwana wa mũirĩtu. Mbara ĩyo no menya nĩ nditũ mũno, kana tiguo? Mũtumia ndangĩerekera mũirĩtu ũcio tondũ kwanja aramwĩta pastor mugani, na mahĩtanagĩria indo ciake tondũ nĩendagia utensils. Rĩu mũirĩtu arenda kuga agatĩa rũgano. Bwana asifiwe sana. Kĩrumi kĩu nĩ ndarorire ngĩona ũrĩa gĩaturire mũtumia ũcio, tondũ na twaingĩra thĩinĩ nyũmba-inĩ yake kana nduka-inĩ ĩyo yake, ndamwĩtĩirie thayũ. Ngĩra Ngai, he ndungata ĩno yaku thayũ, mũhe kũiganĩra. Na twahoya thayũ, ngĩona nĩona ũrĩa mũndũ arĩraga akoima ngoro, ngĩona ngoro nĩ yeka atĩa,
ngimenya nĩ ahũmũka, na tũtiahoire mũirĩtu ũcio ũru, tondũ roho mũru nĩ ũharũkaga mũndũ. Ngwĩre ũndũ, Mwathani arogocwo. Mwanake wake ũrĩa mũkũrũ rĩ, ũcio ũraruma nyina, nowe tũgũthiĩ kũnyitithania kĩ? No ũthiĩ? Oe, mwanake amwĩre niĩ mamu nĩ wakĩmenya atĩ niĩ ndakĩrumĩtwo. Rĩu wende mwana waku. Mũthuri akĩũria Ngai, no gũthiĩ kũgũrana na aciari aya? Ndetirwo haha ihenya. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra we ũngĩtua gũikarĩra gĩtĩ kĩu ũngĩtua cira atĩa? Tondũ ona niĩ ndarĩ ho ngĩtwo mũthiga. Ndũkanamake nĩ kĩrumi ona kĩna ruo, na gũtirĩ kĩgeranio kĩritũ ta kĩgeranio gĩa kũrumwo nĩ mũndũ mũtarĩ a rika rĩmwe. Kaba ũkĩrumana na mũiriguo. Bwana asifiwe sana. To mũkĩhikĩte mũciĩ ũmwe, kana ciana ikĩrumana cousins to cousins. Bwana asifiwe sana. No gũtikĩrĩ irumi njega, nĩ kũgeria ndĩrageria kũhũthia. Ũrerwo atĩrĩrĩ atĩ ũkene rĩrĩa ũngĩrumwo, na ũrarumwo nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ũrerwo ũkene na ũcanjamũke, ũrerwo ũkene na ũigue ũiganĩire, na nĩgetha ũkinye level ĩno ya gũkena rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ kũrĩ na wĩra ũrutĩirwo nĩ Roho Mũtheru. No ũrĩ warumana na mathainĩro haha? Twambe tũkũhoere. No ũrĩ warumwo na mathainĩro? Nĩnjũĩ mũtingiuga, mũtikambe kuga thaa ici, mũkũnjĩra hau nĩ harĩa mũkaga wabici. Mwathani arogocwo, tondũ nĩ ũkanjĩra muoranagia kĩ. Haleluya. Kĩrumi nĩ kĩrĩ ruo, na nĩkĩo mũrũ wa ithe witũ Petro arera atũmwo a Mwathani, mũngĩrumwo mũrĩ wĩra-inĩ wa Ngai, mũngĩrumwo mũrĩ ũtungata-inĩ nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani, kenai. Bwana asifiwe sana. Gũkenarĩ nĩ inyuĩ mũngĩrumwo nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Kristo, nĩ ũndũ Roho ũrĩa mwene riri, o we Roho wa Ngai, aikaraga igũrũ rĩanyu. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ona warumwo ũrogĩa na riri wa Ngai. Uga ameni. Ona warumwo Roho wa Ngai aroaga gũthenga igũrũ rĩaku. Ona wokĩrĩrwo riri wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na gĩkĩ nĩ kĩgeranio kĩritũ mũno, tondũ kwanja ndũrumagwo nĩ mũndũ ũtakũĩ. Sana sana irumi kaingĩ na kaingĩ no cioneke kanitha-inĩ, na no cioneke kwanyu mũciĩ, na gwaku wĩra-inĩ kũrĩa ũtindaga andũ arĩa mũtindanagia nao. Ũguo kĩrumi nĩ gĩturaga mũndũ mũno, tondũ mũndũ ũcio no mũkonana rũciũ. Alafu mũkonana rũciũ mũgĩsign attendance record. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ndabutirwo wĩra nĩ mũtumia warĩ human resource manager wakwa. Na nĩ athũire mũno, no he kĩrĩa amenagĩra. Na nĩ ndathiaga mahoya mũno nyumĩte wĩra-inĩ thaa 7 kũrĩa thibitarĩ ya Kenyatta kũhoera arwaru. Mũthenya ũmwe ngĩcererwo nĩ gũcoka wĩra thaa 8. Ngĩcoka thaa 9 na ndagĩka 3 ũguo. Ngĩheo memo, akĩona gwa kũndutia, akĩbuta wĩra. Kwanja ndaheirwo marũa ma summary dismissal na ndaramaka. Ngĩthiĩ wabici gwake ngĩmwĩra nĩ thengio, no nĩ rũtha ndathiĩ, na ndathiĩ leave ya mĩeri 100. Nĩ ndutĩte wĩra mũno gũkũ, na mbeca ciakwa mĩeri ĩyo ndathiĩ leave no mũkandeha.
ngigo imundu uyu kakoragwo hana atia. Bwana asifiwe sana. Na ngicoka muthenya uria ngacoka wira tondu guku kuvuta tigo kwa Ngai nie kambuni ni nditigite wira ngatiga wira ni kwenda ngithio tungata-ini tugacemania murango-ini ngicoka nawe ukiuma ngira Ngai wira uria thia kuruta na ndacererwo nie ti wakwa na niwe ukoragwo undumite Kenyatta ngahoere arwaru ina ngithie ngicokia service ya ngari ngicokia ibande cia wira na nene matimenye directors matiamenyire no ni gocaga Ngai tondu muthenya umwe twatunganire na director umwe haria mukawa witagwo San Valencia haria uguo Anniversary Towers akijita akijira ona ngo nigugwetha ngugwethaga ngwendaga ngutumanira wabici uke kuhe mathina maria ndina mutwambe tuhoe mami wanyu arwarite na murimu ucio wethetwo kaga mirimu ingi ni rwaragirwo nigetha hunjia macokio wira mwathani arogocwo ndiamwirire nani ni ngumwethaga tukiingira mukawe hau wetagwo San Valencia tukihuruka ho ngimwira reke tuhoere haha rehe mbica ya your wife na niwe chairman wa cooperative niwe director wakwa mwathani arogocwo no ndaramenya mundu ni muingate wira ni human resource ke kuri ungi munene haleluya gukira uri urakuingata tukihoya tutie ona kiguraga cai hau tukinyua ndiakorirwo ndimwirite undu akihurirwo thimu mucii akirwa ihe mami ni arwarire muno kuguru ni gwaturika akindora akijira ngimwira ni tukuthuke ntwambe tuthie tumuone hindi no ndiretha company mwathani arogocwo tugithie nginya gwake Karen tukihoya muno ngimwira kuguru guku ni kuhonu na ndukae kumaka akijira rucio ri tutungane wabici ngimane ndabutirwo akijuria ate kimwira human resource manager uria mwarehire ri nini arari wa mbere kubuta we akijira ndurabutwo ni tondu wa kindu kingi ni tondu wa utungata uyu akioya karamu na karatathi hindi yo mieri 3 itigitie thiko 2 ni ndirikanaga ndari njoke wira kwi 1st June no igukorwo yokagira Sunday uguo ngirugirira Sunday ngiingira mweri 2 o hindi yo maroma makiandikwo na karamu na akiura stamp yake na agisaina magitwarwo metha-ini muthenya ucio ngiroka mandi ngiroka ndina thuti thaka muno ya white ugai ameni Bwana asifiwe sana gikinya tene tondu ni ndakuaga service ya the whole company ni ndehokeirwo nginya safe nginya ki ona tairu ona we ngihokera waleti yaku ningiruta mbeca iria cikunjiga cia taithi icio ingi nguige Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ngiroka tene muno riu ri tono magikinyanagiria uhoro ri mundu wakwa uri ni aya aingoho akihurira human resource manager muingoho thimu akimwira ehe ona John ye guku na therete guthe na kwanja aingira na authority oiga wabici yake ihurwo na reherwo gacai karuru macani na ikarira gite na ikarogwa twiroreire tukiingira wira na ni asainire attendance record okire ahomete agioka akirora wabici no nginya ngiabecire wabici yako gicoka kuingira gwake ugai amen no nginya kamba kugia na maitho ma uira ukona uria Ngai eka Bwana asifiwe sana na agikora nginya na rugi agacaine marugire gacai na ndareherwo kamandathi na gasausage gaikitio gatagati na gathambutha hakando na tunyani tuni twa mutongo ihinda riaku ritari ikinyu ria guthie nduri kundu urathie mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana agioka andora akiona muikarire uria njikarite wabici uyu mundu Bwana asifiwe sana ndari na ihe kigo kia Ngai gikihinga mundu mwaganu oraga na tariki da signire attendance record andikire marua ma resignation Bwana asifiwe sana agikinya metha-ini yake agikora marua moimite gwi chairman you have to explain ungifuta mundu na authority riku directors matawi na tiwe wa mwandikite
nĩ mahĩtia marĩkũ maciĩkĩte maregete kwarĩrĩrio nĩ bodi? Bwana asifiwe sana. Reke bodi nao monere kanya ga gũcinya human kĩ we nginya carpet ĩrĩa yarĩ gwake nĩ yambũrirwo, rũkũngũ rwake rwĩke atĩa? Hallelujah. Ndũkanamake nĩ mũndũ ona angĩkũnyarara. Ihinda rĩaku rĩakinya rĩa kwambarara, Ngai no arĩkwambararia. Ngĩmera ndigĩtie mĩaka 4 wa kambuni-inĩ ĩno, na harĩa mĩaka 4 ĩgũthirĩra ndĩroimĩra ngatungate Ngai wa irĩma-inĩ. Ũyũ arenda kũnyumĩria tene, noguo gwaikarire. Mwathani arogocwo. Ndũkanamake nĩ mũndũ ũngĩkũruma, mũndũ ũngĩgwĩka ũũru, mũndũ ũngĩgũthinĩkania. Nĩ kũrĩ Ngai ũgitagĩra na nĩ kũrĩ Ngai ũmenyagĩrĩra. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Kanitha mũtikuga ameni. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkũroraga ũguo agakũmena tu kana agakũnyarara. No akũrume nĩ tondũ nĩ akũnyararire, no akũrume nĩ tondũ nĩ akũmenire. No nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ. Nĩ kũrĩ Ngai ũgarũranagia kĩ? Nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga kĩ? Nĩ mũraigua andũ a Ngai? Nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga kĩ? Nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Gũkũ tũrĩ o mĩtambo-inĩ kana nĩ tũũrire? Hallelujah. Nĩendaga gũikara ĩkĩroragwo na nĩendaga gũikara ĩgĩthikagĩrĩrio. Ĩno nĩ kũrĩte. Bwana asifiwe sana. Ona yora rĩ gũtirĩ na thĩ. Twĩkuo gĩthirio nawe wĩ maũndũ. Tũrĩ o kuo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũkena rĩ nĩ inyuĩ mũngĩrumwo nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Kristo, nĩ ũndũ Roho ũrĩa mwene riri, o we Roho wa Ngai, aikaraga igũrũ rĩanyu. Roho wa Ngai arogĩa igũrũ rĩanyu. Riri wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Thayũ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Na mwĩhoko ũrĩa Ngai witũ atũhete nĩ wa kiugo gĩake. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Twambe tũthondeke mĩtambo ĩno nĩ ndĩraiguĩka terarehe kũmenya hanini, na nĩ njũĩ Ngai no egũtũteithia. Hallelujah. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 15. No rĩrĩ wĩmenyererei atĩ mũndũ ona ũrĩkũ wanyu ndakanae kũnyarirwo nĩ ũndũ wa gũtuĩka mũragani kana mũici kana mũgeri ngero, ona kana mũndũ wa gwĩtonyereria maũndũ-inĩ. Nĩ andũ aigana manathira nĩ tondũ wa gwĩtonyereria maũndũ-inĩ mene. Nĩ andũ aigana manathira nĩ tondũ wa gwĩtonyereria maũndũ-inĩ matarĩ mao. Nĩ andũ aigana manathira nĩ tondũ wa gũtuĩka oragani. Nĩ andũ aigana manaiya makoragwo makĩiya. Nĩ andũ aigana manatuĩka ageri ngero magatuĩka a kũgerwo ngero nĩ tondũ wa ngero iria managera. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ aruoneneha mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ, wĩmenyererei atĩ mũndũ ona ũrĩkũ wanyu ndakanae kũnyarirwo nĩ ũndũ wa gũtuĩka mũragani. Gũtirĩ mũragani Ngai endaga atũre muoyo. Mũragani o wothe nĩ tondũ wa hinya wa Ngai na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai nĩ akoragwo na ituĩro rĩake. Nĩ harĩ ũragani ũngĩ mũtatuaga wĩho, ũragani wa kũraga mũndũ ngoro. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno moragaga mũndũ ngoro, na kũraga mũndũ ngoro he Ngai, maitho-inĩ ma Ngai nĩ to mũragĩte biũ, ũtuagĩrwo manda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkanorage mũndũ ngoro ũndũ-inĩ o wothe ũrĩa erirĩirie gwĩka kana ũrĩa erirĩirie kwambĩrĩria.
Ndukanorage mundu ngoro. Mwathani arogocwo. Nuri woraga ngoro muikarire-ine waku no turo-ine waku. Nduri utiganu na aria moraganaga. Ndukanathinikanie mundu umurage ngoro akienda kwambiriria ndu kamwira undu ucio ni muritu muno ndungihotekeka. He mundu mwe nderite haha Githurai 44 kanitha-ine wa Theophilus Church no nyende gwitia indo China. Akinjira kuri ukora muingi muno na wewe muhonoku ndungihota gwitia kindu ona kikuu na kwendaga andu ta ithukimuria kawe takwa wi muhonoku. Bwana asifiwe sana. Githe ndagikumburira uria tarie indo ciothe turehage guku ni cia magendo no riu we tondu wi bishop wakwa ndio ndari bishop wake ndingienda urehage indo ciake. Bwana asifiwe sana. Akinjuraga ngoro muno no ngira Ngai niwe uhinguraga njira na niwe utumaga maundu mothe mahotekeke na indo iria ciothe ndendaga gutiri kindu itetirie na ngitigirira ni aciona kima ici ri cirokire na njira theru ya Ngai gutiri handu magendo marahuthikire. Mwathani arogocwo. No uhingiririe mundu njira Ngai amuhingurire njira ingi ugaconoka. Na maandiko ni moigite ndukanahitithie mugeni njira thiini wa ibuku ria gucokerithia maathani. Mundu angikuria njira muonie. Ndukanahitithie mundu njira. Ndukanahitithie mugeni njira. Ngai arotuteithia na Ngai aroguteithia utuike wa kuonagiriria andu njira uria yagiriire. Tariu ni kuri andu mokaga guku na ndina ingi muno ndina andu aingi muno ndina hunjia ingi muno aria marenda maheo marua maguthi kuhunjia angi mena makanitha tamaya manene na angi matari kindu angi matari na hinya angi mena hinya no andu acio othe umaigagirira metha-ini imwe. No mwe ndacokithirie wa mutungatiri murata wakwa ngimurira riu ri we wagitumwo uke kunyarira kanitha wa Ngai urenda kuma kuu uhetwo mugunda ugakirwo kanitha itene njoi ni cia mutungatiri ucio macini ni ciake ati coke ati Ngai arakwaririe urenda gutini wathira. Hari mutungatiri umwe warumirwo haha Kariobangi South Kariobangi ya ngita mutungatiri uria wamurumire no ndangiaiguire ni uria ari na hinya media-ini alafu eyonage kire muthaka tondu ni ararera aflo igacoke kahurwo kati haha ngimwira muthe ni thoguo rarumire githe ndakua macio makinya no mororete athekereire haha Mountain Mall agithekerera akinjira ni ndathie kurugama Murang'a I have money ngimwira makuaga magacitiga ndakwira akwira acironethia gona mageko tondu Ngai ninga ndukage kwira mundu akiura mwire wa kuigua geka atia akaigua ndukanorage mundu ngoro na ndukanathinikanie mundu tariu ucio wakureheturira ndamwariria ni aiguire akijira ati wajira atia uguo ureka tiwe tiwega njira iyo uragerera ti njega ngimwira nie ndingiamukira ona speaker nuthu speaker ya kuma kanitha ungi ati nigetha tugarure kanitha bara ni ndaruwite kuria dini-ini nganoga uguo ndikwenda bara ki iki ona iria ndina cio riu ndini-inite Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No mundu ucio tondu ni ekorwo ringi aiyuritwo ni roho muru ukamurunga ukamutariria anjiririe ati ona ndukareke muthia amenye ni ndirendaga kura. Bwana asifiwe ndikuga icio ni citu. Bwana asifiwe sana. Ni ndimona magithi manyitanite moko ngariu urendaga guthie kuri uri. Bwana asifiwe sana. Ngoria ati muthuri ni aramenya ni ndareheirwo turera. Bwana asifiwe sana. Ndukanorage mundu ngoro undu-ini ona uriku na ndukanathinikanie mundu wira-ini wa Ngai ungirumwo ikara wi mukenu
naguo riri wa Ngai ukorwo ri iguru riaku. Na wimenyerere ndukanae kunyarirwo ni undu wa uragani, ndukanae kunyarirwo ni undu wa kuraga andu ngoro, na ndukanae kunyarirwo ni undu wa uici, ndukanae kunyarirwo ni undu wa ugeri wa ngero. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Na ndukanae kunyarirwo ni gwitonyereria maundu-ini. Tero cio muriganitie ni waigua hau muno we. Tamwira niwe ndiraera no muguthukira niwe ndirera we. Ndukanae kunyarirwo ni undu wa gwitonyereria maundu-ini. Bwana asifiwe sana. Rugama ina iguru tuhoe. No kiugo kia Ngai ni kiega. Nie ndikunyarirwo ni undu wa gwitonyereria maundu-ini. Tutikunyarirwo ni undu wa gwitonyereria maundu-ini. Ni twarega thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai ni thengio ni tondu ni uri hinya na uhoti. Na Ngai ni thengio ni tondu wi mwihokeku. Ndakwambararia muno na ndagutia na ndagukumia na ndakunenehia ni tondu wa kiugo giaku. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Twaria kirathimo iguru ria mitambo ya Jambo Radio. Twaria kirathimo iguru ria Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Ona twaria kirathimo iguru ria andu aria othe mari mwena-ini wa YouTube. Mari mabururi matiganite ona mari ma state matiganite na matura matiganite. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo muno. Turi utungata-ini wa guthaithana ni tondu wa bururi witu wa Kenya. Jehova tuiguirire tha no tuhe thayu bururi-ini uyu. Tutigwitonyereria maundu-ini matari na kiguni. Tutigwitonyereria roho-ini wa uragani kana wa uici. Ithuĩ tũgwitonyereria kiugo-ini giaku nigetha gitũrĩithie gĩtũrute na gĩtũmenyerere. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Njatha-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo yothe ya Jambo Radio, na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa arĩa marutaga wĩra kuo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Ndetĩkia ona arĩa marĩ YouTube kĩrathimo gĩkĩ nĩ kĩamakinyĩrĩra. Wega wa Ngai witu urotuigana na kiugo kia Ngai witu kirotuigana. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega, na Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe. Bwana wa njohi ngwamba gukinyia hau, na ndiramenya kana turi o hamwe niguona ata turirwo, no Ngai no mutugi na mwike maundu mega. Mwaro wi mwena waku Bwana wa njohi, na Ngai agikurathime. Respond. Itoi kana hihi ni turanirwo kana ni ati. Ndinamenya ici macini uria ciikara umuthi. Kena na kĩrirĩria roho tũthiĩ nake, aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge.
nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magi. Na mũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu mũkiumagara na mũkĩhũndũka. Hinya wa Jehova ũrotwarana hamwe na inyuĩ, ũromũmenyagĩrĩra mũthenya na ũtukũ, na riri wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Wega wa Ngai ũromũkinyĩrĩra inyuĩ mũrĩ athuri, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na Jehova Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie arotuĩka wa kũmũtirĩra gĩthithi gĩake, na thayũ na gĩkeno cia Ngai igĩage igũrũ rĩanyu. Ngai ũyũ aromũrathima na Ngai aromwĩka maũndũ mega. Wĩhokeku wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Thayũ ũrogĩa bũrũri-inĩ ũyũ, gĩkeno kĩrogĩa bũrũri-inĩ ũyũ, na kiugo kĩa Ngai kĩrotũtongoria bũrũri-inĩ ũyũ. Ngai amũrathime inyuothe na mwĩke wega, arĩa tũgomanĩte njatha-inĩ, arĩa tũrĩ mwena-inĩ wa online, arĩa tũrĩ Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, inyuothe mwĩrathimirwo nĩ Jehova na Ngai amwĩke wega. Bye bye, God bless you. Rũgendo-inĩ rwa wendo tũkonana na inyuĩ mũthenya wa Wednesday mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, no hwainĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ nĩ tũkoragwo tũkĩnyitanĩra na inyuĩ tũgĩthoma ibuku rĩa Ezekieli. Rũcinĩ kuma thaa 11 nginya thaa 1 nĩ tũkoragwo tũgĩthoma ibuku rĩa Danieli, narĩo tũrambĩrĩirie, na rĩna ũrutani mwega mũno, na Ngai amũrathime tũkĩnyitanĩra na inyuĩ inyuothe. Na inyuĩ mũrĩ gũkũ kanitha-inĩ wa njatha-inĩ tũtongoretio nĩ Pastor Mwai, Mrs. Matheri, Benedita na Mamu wa Wambui na Pastor Wainaina, mũthuri wa kanitha Kahũra. Na mũmenye Kahũra nĩwe mũraihu mũno gũkũ na nowe mũtungu, ũguo nĩ anoticĩkaga mũno. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na arĩa othe tuma nao thĩinĩ wa studio, cameraman, producers, arĩa me mwena witũ kũrĩa Membure, Ngai amũrathime inyuothe na mwĩke wega. God bless you. Tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Pastor Wainaina, tondũ Pastor Lucy nĩ ahoire rũtha hanini, niwe gũgĩthiĩ na mbere ũtigĩrĩre mathaa nĩ makinya ma kĩrĩkanĩro gitũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Wanjohi ũtanarenga, reke twĩte Pastor Mwai eke andũ ũguo mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio ũko haha, na Pastor Wainaina wĩke andũ ũguo. Ĩyo nĩ raria ũkawaria neno tondũ harĩa yahota kũhĩngĩcana. Ũko haha, ingĩro haha na ndũkaraihie rũgano, no igue no menye rĩu wĩ Amerika. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Pastor David Mwai na Jesũ nĩ Mwathani. Twĩ hamwe ũhoro-inĩ ũcio wa rũgendo rwatũmwo, na nĩtwarĩkia kwarĩrio nĩ ndungata ya Ngai, na twĩrwo tũtikae gwĩtigĩra. Rekei twĩhoke Jesũ Kristo na reke tũtongorio nĩ Roho wa Ngai. Kĩrĩa Ngai atwĩrĩire gũtirĩ mũndũ ũrĩhota gũtũtunya. Ngai amwĩke wega, Ngai amũrathime. Thank you. Amen. Pastor Wainaina ũko haha, na Amerika gũthiagwo wega, we takinya wega ndũkae kũhĩtithania makinya. Ngai akumio nĩ wega nĩ tondũ ũrutani ũrĩa twarutwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ Archbishop John Gĩthiri. Ũhoro ũcio wa kwaga kũrakara hĩndĩ ĩrĩa twarĩrio nĩ andũ, tũkarumwo tũgakirĩrĩria, tondũ ĩyo nĩyo order of the day. Twĩ matatũ-inĩ nĩ tũrarumwo, twĩ mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga nĩ tũrarumwo, no maandĩko nĩ matwarĩria o wega thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai tũgĩage na ũhoro ũcio wa gũkirĩrĩria, nĩ tondũ tũrĩ hamwe na Kristo wa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rekei tũtũre kwa Ngai na tũtũre wega, na Ngai nĩ egũtuĩka wa gũtũtuga na ũtugi wa magegania. Na bye bye. Ngai amũrathime. Acirika Theophilus itũra rĩa njatha-inĩ, mũtikiuge andũ a Amerika marathimwo, mũtikiuge Wanjohi arathimwo.
Mũtikiugia andũ othe arĩa manyitagĩrĩra Jambo Radio marathimwo. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Wanjohi Mwaro wĩ mwena waku. God bless you. Ikia mwakine Waro ndi maemerire matingetigana Aria baba mũrĩa Waro na irĩko baba mũrĩa na ciana cia ngenge Mwĩrĩga woragia birimi ũkeyo matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene Aria baba mũrĩa Waro na irĩko baba mũrĩa na ciana cia ngenge Aria baba mũrĩa Waro na irĩko baba mũrĩa na ciana cia ngenge Bũrũri na ngetikia maguta marĩa twaitĩrĩirio ma ũhoro wa gũtuo atirĩri bũrũri ũndũ ũcio nĩ ũthiĩte wega mũno na ngamenya atĩ o mũndũ nĩ arũgamĩte ithenya rĩu na kwĩra Ngai nĩ twarega na kwĩra Ngai atũteithie na kwĩra Ngai atũhonokerie bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ndĩramenya tũgũtirĩra bũrũri wika nĩ tondũ thĩinĩ wa bũrũri nĩ kũrĩ na ciana cia ndigwa na nĩ kũrĩ na atumia ndigwa thĩinĩ wa bũrũri nĩ kũrĩ na macukuru thĩinĩ wa bũrũri nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũratirĩra kwoguo ona tũkwĩgwetaga bũrũri witũ nĩ ndĩramenya atĩ nĩ kũrĩ area cingĩ tũrabatara tũkorwo tũkĩnyitĩrĩra mũno nĩgetha Kristo wa Ngai atuĩke wa kũrutithania wĩra hamwe na andũ ake. Kwoguo ndĩna hinya wa Ngai na nĩ ndĩretĩkia atĩ nĩ tũgũtorania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩake nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi, Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ ona nĩ atũrũmbũyagia hĩndĩ ĩrĩa twĩ toro ona hĩndĩ ĩrĩa twĩ barabara-inĩ nĩ atũrũmbũyagia na gĩkĩro kĩnene. Kwoguo rekei twĩhe hinya thĩinĩ wa Kristo nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩguo twĩhokeirwo na nĩ ndĩretĩkia atĩ Ngai nĩ agũtwĩka maũndũ ma ũtugi. Nderwo nyitĩrĩre Mwaro kwa ihinda na nĩ ndĩramenya tũrĩ o mathaithana-inĩ na Ngai nĩ agũtwĩka wa gũtũtuga na ũtugi wa magegania. Hĩndĩ ĩrĩa ngũthomaga ũhoro wa Ngai ũtukũ ithaa rĩa thaa 8 nĩ heirwo ibuku rĩrĩ rĩa Isaia 6 na Isaia 6 rĩarĩtie ũhoro wa gwĩtwo kwa mũndũ gwĩtwo Isaia we mwenyewe ũrĩa Ngai ambire kũmuonia ũhoro wa igũrũ tondũ rĩngĩ nĩ tũrehagĩrwo iroto ona kana cioneki ũkona ta tarĩ Ngai ũraria ũkona ta hihi tarĩ meciria maku kana hihi tothire mwena ũrĩa ũngĩ na ndũramenya nĩ ũkuirwo wĩ kĩroto-inĩ. No mũndũ gwĩtwo Isaia thĩinĩ wa Isaia 6 akĩreherwo ũhoro wa kĩoneki na akĩonio kũrĩa igũrũ ũrĩa kũhana, akĩonio gĩtĩ kĩa Ngai, akĩonio aserafi na makerubi, akĩonio maũndũ marĩ manene mũno. Na ũhoro-inĩ wa gwĩtwo gwake ningĩ agĩtuĩka wa kũhutio mĩromo yake
nĩ mũkũririkana mũndũ gwĩtwo Isaia nĩ eiraga tondũ arĩ o mũndũ mũnini, no hakĩgĩa na kerubi ĩmwe ĩkĩingĩria ĩkĩruta mwaki, makara ma mwaki, na ĩgĩtuĩka ya kũhutia Isaia mĩromo yake, ona ugaga ndekũhota kwaria, nĩ ũyũ ũngĩhutio nĩ ruo handũ no nginya ũrĩruta thauti. Ngai akĩmenya ũguo nĩguo ngwendaga ũkae kamũkayo kau nĩ tondũ we nĩwe ngũtũma. Kwoguo tũgakĩona atĩ wĩra-inĩ ũyũ twĩtĩirwo nĩ Ngai nĩ nginya tũũrute nĩ tondũ nĩ wĩra wa Ngai. Na tũrona hĩndĩ ya Isaia arahutirio mĩromo yake ararĩ na gĩko nĩ tondũ aratũrĩte na andũ mena gĩko, ararĩ na mehia nĩ tondũ aratũrĩte na andũ mena mehia, no ahutio na mwaki ũcio wa Ngai aratuĩka wa gwĩtĩkĩrĩka na aratuĩka wa gũtherio. Ngetĩkia Kristo wa Ngai nĩ atheretie niĩ nawe nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũyũ wa Ngai tũtegwĩtigĩra, nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũyũ wa Ngai twĩna ũcamba mũnene ta ũrĩa tũgũikaraga tũkĩũmagĩrĩrio nĩ Archbishop, nĩ tondũ aingĩ aitũ twanagerera kũndũ tũkũguoyohio, twanagerera kũndũ twanagĩrwo kĩene, no thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai nĩ ekĩte maũndũ manene, ona maũndũ ma ũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa connection ĩrĩa ĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ connection theru, nĩ connection ya Ngai, nĩ tondũ nĩ iratũteithia ona kũhota kũrũmĩrĩra mabundisho na tũgakorwo tũkĩrutwo no rutani mũnene ũrĩa ũrateithia ngoro citũ, na nĩgetha tũkĩrũgama mbere ya Ngai tũgakoragwo tũrĩ na ũndũ tũngiuga kũgerera roho wa Ngai mũtheru. Ndĩrenda gũthoma ĩyo ithathatũ na mũhari wa kũrĩkĩrĩria, na nĩgetha tũigue marigĩrĩrio ma maũndũ mothe rĩ thĩinĩ wa chapter ĩyo rĩ, Ngai arenda tũikare atĩa, Ngai arenda twĩke atĩa, Ngai aria ũhoro ũcio atĩa. Na rĩrĩ, ona kũngĩkorwo gwĩ gĩcunjĩ gĩa 10 gĩtigarĩte, ona kũngĩkorwo gwĩ gacunjĩ ga 10 gatigarĩte rĩ, onako nĩ gakaninwo biũ. No rĩrĩ, o ta ũrĩa mũceneni na mũgandi itigagio itina ciacio hĩndĩ ĩrĩa yagũithio rĩ, ũguo noguo rũciaro rũrĩa rwamũre rũgatigario gĩtina-inĩ kĩa ruo. Atĩ ona kũngĩkorwo kwĩ maũndũ marekwo ma kũrũnda andũ, nĩ tũigua he gacunjĩ ga 10 keherio nĩ gathira, no nĩ harĩ gacunjĩ kangĩ na nĩko gaka niĩ nawe tũtigĩtwo nĩgetha tũhote kũruta wĩra wa Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa yathuthwo rĩ, ũguo nĩguo rũciaro rũrĩa rwamũre rũgatigario gĩtina-inĩ kĩa ruo. Atĩ ithuĩ ona gacunjĩ kau keherio, ona kana icunjĩ cieherio, gakundi gaka kamũre gaka nĩ gagatuĩka ga gũtigario. Kwoguo rekei tũhe hinya wa Ngai, ũthome yo Isaia 6 kũrĩkia harĩa kĩanda-inĩ, nĩgetha ũigue ona wĩrore na ũmenye atĩ gakundi gaka kanini gatigario nĩ karĩ na kĩguni na nĩ karĩ na handũ thĩinĩ wa ngoro ya Ngai, ona thĩinĩ wa mũriũ na roho wake mũtheru. Kwoguo twĩhe hinya nĩ tondũ nĩ gakundi kanini gakĩonekana maitho ma andũ, no twakinya ũhoro-inĩ wa Ngai nĩ gakundi kanene mũno gakĩruta wĩra wa Ngai. Nĩ karĩ na mũrurumo mũnene mũno hĩndĩ ĩrĩa tũratungata Ngai, hĩndĩ ĩrĩa tũrahoya Ngai, no tũkĩonekana maitho ma andũ tũroneka ona tũtakinyanĩire. Kwoguo nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũkinyia hau, na nĩ tũgũcokia ngatho. Nĩ Kristo wa Ngai, nĩ ndakwĩra nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ rĩu ningĩ ũtũhete, na nĩgetha Mwathani tũtwarithie wĩra waku na mbere ta ũrĩa Ngai tũtũgwathwo nĩ roho waku mũtheru. Ĩtĩkĩra Ngai tũkũhe ngoro citũ hinya Mwathani. Arĩa Jehova matu-inĩ matakoretwo mena fea ya gũka, angĩ nĩ marwarĩte Mwathani, mweri-inĩ wa 7 Mwathani, njũĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ kũbatairio Mwathani Ngai witũ tũkũrũmĩrĩre, nĩ tondũ mweri wa 7 nĩ ũrĩ bata naguo Mwathani, kũigua atĩ ona thabatũ yaku ya mbere yarĩ ya mweri wa 7. Ndagũtĩĩa na ndakwambararia Mwathani, tũgĩtia hinya Mwathani ona thikũ iria itigarĩte, na nĩgetha Jehova mwene hinya wothe wĩtĩkĩre gũtũtuga na ũtugi wa magegania, na thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, and amen.
kwina hinya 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 munene thakame-inĩ ya Jesũ kwina hinya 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 munene thakame-inĩ na ũtoria munene thakame-inĩ ya Jesũ kwina ũtoria munene thakame-inĩ na kiugo kinene thakame-inĩ ya Jesũ kwina kiugo kinene thakame-inĩ nĩ kabarĩtwa rĩa Jesũ nĩ kabarĩtwa kaba kuoherwo nĩ Jesũ kaba kuoherwo nĩ kaba thakame ya Jesũ kaba thakame kaba gũtũra kwa Jesũ kaba gũtũra ni kaba wendo wa Jesũ ni kaba wendo wa Jesũ tũgũthiĩ na mbere na mathaithana na ũndũ ũrĩa ndĩrahotithagio nĩ Kristo wa Ngai hwaĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũhera mehia nĩ tondũ wa ciana iria ci in the streets tũhere mehia nĩ tondũ kwahoteka ithuĩ nĩ ithuĩ maithe mao kwahota gũkorwo nĩ ithuĩ manyina mao na hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩa tũgakena tũkanyua tũgakena twĩna macabi ma nyũmba citũ twĩna mbeca cia riumagarĩro na cia kũhũndũka ciana icio hĩndĩ ĩrĩa cingĩkaĩra Ngai nĩ ũndũ wa mĩnyamaro kana maũndũ marĩa mangĩkorwo makĩona ũndũ ũcio no ũkorwo tarĩ mwega thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ kana thĩinĩ wa ũhotani witũ nĩu kuoguo tũgĩe na ũhoro wa gũthaitha Ngai tũhere mehia nĩ tondũ wa ciana icio ci street-inĩ itiũkĩte ũguo kĩngabũra nĩ ciana ituĩkĩte fathered nĩ athuri igatuĩka mothered nĩ atumia kuoguo niĩ nawe twambe tũhere mehia macio tũtanathiĩ na mbere na ũndũ ũngĩ na nĩgetha Ngai ĩtĩkĩre gũtũigua o tũgĩtiragĩrĩra bũrũri ithuĩ nĩ ithuĩ tũmwĩhĩirie ithuĩ nĩ ithuĩ tũikarĩte na njĩra ĩrĩa itagĩrĩire tũhere mehia macio na nĩgetha tũgĩe na mwerekera ũngĩ thutha wa kũhera
Ni wega Ngai, ni wega Ngai, ni wega Ngai ngoro-inĩ yakwa. Ni wega Ngai, ni wega Ngai, ni wega Ngai nĩ ũndũ wa wega waku, nĩ ũndũ wa wega waku, nĩ ũndũ wa wega waku ngoro-inĩ yakwa. Nĩ ũndũ wa wega waku, nĩ ũndũ wa wega waku, nĩ ũndũ wa wega waku ngoro-inĩ, nĩ ũndũ wa ũtugi waku, nĩ ũndũ wa ũtugi waku, nĩ ũndũ wa ũtugi waku ngoro-inĩ yakwa. Nĩ ũndũ wa ũtugi waku, nĩ ũndũ wa ũtugi waku, nĩ ũndũ wa ũtugi waku, nĩ ũndũ wa kũhonokia, nĩ ũndũ wa kũhonokia, nĩ ũndũ wa kũhonokia ngoro-inĩ yakwa. Nĩ ũndũ wa kũhonokia, nĩ ũndũ wa kũhonokia, nĩ ũndũ wa kũhonokia ngoro-inĩ. Asanti sana Bwana, asanti sana Bwana, asanti sana Bwana moyoni mwangu. Asante sana Bwana, asante sana Bwana, asante sana Bwana moyoni. Siendi bila wewe, siendi bila wewe, siwezi bila wewe moyoni mwangu. Siwezi bila wewe, siwezi bila wewe, siwezi bila wewe moyoni. Siombi bila wewe, siombi bila wewe, siombi bila wewe. Tuingire ihoya-inĩ tuthie na mbere na gũthaitha Ngai, na nigetha Ngai atuĩke wa gũtũiguĩra tha, akĩtũhonokia bũrũri-inĩ, aririkane ona ciana icio ci street-inĩ, na nigetha Ngai mwene hinya wothe mahoya maitũ matuĩke ma gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Mwathani nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ rĩngĩ ũtũhete thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, tũgĩkwĩra nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũĩ na marĩtwa maitũ, tũgĩkwĩra nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩwe ũtũrĩithĩtie, ũgatuonyera kanya kangĩ ka ihonokero, ũgatuonera kanya kangĩ ga gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twagũtĩĩa na twakwambararia Mwathani nĩ tondũ wee wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, nĩ ũtwaranaga na andũ aku Mwathani kũrĩ ũtukũ na kũrĩ mũthenya, na nĩ watũririkania Jesũ Kristo ũhoro Ngai witũ wa gũikaraga twĩiguĩte, na nigetha hĩndĩ ĩrĩa ona tũngĩ-provoke Mwathani nĩ arata aitũ ona andũ arĩa matatwĩkagĩra maũndũ mega, Kristo wa Ngai tũkagĩa na ũhoro ũcio wa gũkirĩrĩria tũkĩmenyaga wega atĩ Jehova wa matu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa twarugwo ona twacambio twĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, twagĩrĩirwo nĩ gũkena Mwathani nĩ tondũ we nĩwe ũtwĩtĩte ona ũgatwamũra Mwathani na ũgatũiga wĩra-inĩ waku. Nĩkĩo nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakwĩra nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ Mwathani wa ũrutani ũcio warekererio thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, aingĩ aitũ nĩ kũhiũkĩrwo tũhiũkagĩrwo Mwathani na tũkagĩa na ihinda rĩngĩ rĩa gũcokanĩria na andũ acio a mũkũ aitũ, no rĩu nĩ twarutwo ũhoro wa gũkirĩrĩria Jehova mwene hinya wothe. Nĩkĩo nĩ tuoka mbere yaku ihinda rĩrĩ Mwathani, tũkĩhera mehia ma marakara marĩa ũngĩtuona namo. Kristo wa Ngai wĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha ona gũtuohera, nĩ tondũ we nĩwe wohanagĩra mehia.
riu ningi mwathani ni tuoka mbere yaku na mbere unene waku mwathani ni tondu Jehova mwene hinya wothe gatagati-ini ka maundu gatagati-ini ka ikeno iria tukenaga mwathani ni twanekora mwathani Ngai tutugwite magerio-ini Jehova mwene hinya wothe ni twanekora mwathani maciaro monekete mwathani matagiriire Jehova mwene hinya wothe na tugateanirio undu ucio tukona ta tari undu tweka na ihinda riri ya muthenya wa umuthi ni turagutia na gukwambararia mwathani ni tondu kiugo giaku ni na ameni mwathani Ngai mwene hinya wothe cuthiriria ciana itari na maithe cigitwo no maitho mekuo ciana igetwo itire na manyina no manyina mekuo mwathani mehia macio ni tukumahera mbere yaku na mbere uthamaki waku wa iguru witikire Ngai tugutuiguira tha mwathani Jehova mwene hinya wothe ni tondu hindi ya ciana icio ikurwara mwathani hindi ya cikuhingwo mwathani hindi ikurirwo ni mbura Jehova mwene hinya wothe hindi yothe iragerera maundu maritu ni tondu cina hakiri o ta citu mwathani nigia no horo wa gukurira ona gukaira mwathani na ithuĩ Jehova wa matu-ini tukaga kuona mwathani harĩ ũndũ twekire no nĩ tũkũhera ithenya rĩa andũ othe mwathani arĩa Ngai tũmagĩkorwo mahandĩte mbegũ icio mwathani thĩinĩ wa mataũni mothe nĩ kũihũire ciana irathiũrũrũka mwathani nĩ mehia maitũ mwathani watũcũthire wĩ mũciĩ wa matu-ini nĩ tũkomaga itanda-inĩ nĩ tũrĩaga irio mwathani nĩ tũrĩ na mathandũkũ ma kũiga nguo no ciana icio baba mwega na mũthingu cũthĩrĩria citũraga Ngai witũ ikomaga mĩtaro citũraga cikomaga matangi-inĩ mwathani ona ingĩ ikehumbĩra na mĩnyore Ngai mwene hinya wothe mehia macio nĩ tũramahera mbere yaku Kristo wa Ngai wĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha mwathani nĩ tũramenya wega hĩndĩ ĩrĩa twahera mehia mbere-inĩ ciaku mwathani nĩ ũtũiguagĩra wĩ mũciĩ wa matu-inĩ na ũgatuĩka Ngai witũ wa gũtũhera mwathani na rĩu ningĩ ũgatũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa ũtungata waku nĩ ndagũtĩĩa mwathani na ndakwĩra nĩ wega mwathani nĩ tondu Jehova mwene hinya wothe maundu macio nĩ marĩa wĩyoneire maundu macio nĩ marĩa wĩiguĩrĩire mwathani na nĩ tondu Ngai witũ nĩ tũkũmaumbũra mbere yaku mwathani tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro wa gũtirĩra bũrũri na mahoya nĩ tondu Jehova mwene hinya wothe tũratirĩra nginya ona indo iria ci thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mwathani ona ciũmbe icio mwathani itũraga ithiũrũrũkaga mwathani itirĩ na gĩa kũrĩa ona itirĩ na gwa gũkoma mwathani nĩkĩo tuoye ihinda rĩrĩ mwathani tũgĩe na ihinda rĩa gũcitirĩra na nĩgetha Jehova wa matu-inĩ tũkĩhera mehia macio wĩtĩkĩre gũtũigua wĩ mũciĩ wa matu-inĩ nĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia mwathani nĩ tondu we nĩwe ũtũhete ihinda rĩu na rĩu Jehova wa matu-inĩ nĩ tondu nĩ ũheanĩte platform ĩno mwathani nĩ tondu wa mahoya ma bũrũri mweri ũyũ ngetĩkia atĩ Kristo wa Ngai nĩ ũgũtũthikĩrĩirie na nĩ ũgũtũigua na no ũgũtũcokeria mahoya macio mwathani nĩ ũgũkonifirm kiugo gĩaku mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũririkane Jehova wa matu-inĩ tũrĩ athuri na atumia tũririkane Jehova mwene hinya wothe tũrĩ athĩnjĩri mwathani tũririkane Jehova mwene hinya wothe ona ciana nini cia ngenge na ciana nini cia tũirĩtu na tũhĩĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũngĩka ũguo mwathani ngumo no gũcinĩ igũgũcokerera nĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia mwathani nĩ tondu wĩ Ngai hamwe na andũ aku nĩ ũgũtigĩra gũtũrĩithia na gũtwarana hamwe na ithuĩ mwathani nginya mũico wa rũgendo na nĩ wega-inĩ waku Kristo wa Ngai ndahoya na ndacokia ngatho nĩ wega nĩ tondu nĩ twahera mehia nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthaithana nĩ tondu wa bũrũri ũyũ na nĩ tondu kũgĩe na ũhoro wa consensus kũgĩe na ũhoro wa kũiguithania na ndĩ mĩtambo-inĩ ngĩrekondwo na mũthenya ũmwe nĩ ndathire bũrũri wa Sudan Ngai akĩndeithia ngĩthiĩ kuo na gũgĩkorwo kwĩna mbara ndagĩthiĩte kuo 2012 na gũgĩkorwo kwĩna mbara na nĩ gwakĩrĩ kũritũ mũno tondu andũ acio nĩ airũ we nĩ ũrakĩmenyekana wĩ mũgeni no Ngai no agĩtũteithirie na gĩtũgĩtuĩka a gũteithĩka na hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire gĩikaro-inĩ kĩu nĩ ndakorire atumia aingĩ me expectant marĩ aritũ na ũndũ ũyũ ndirenda tuoe ũhũthũ ona hanini tondu ĩno nĩ platform tũhetwo nĩgetha tũrũgamie ũru wothe ũngĩũka na hĩndĩ ĩrĩa ndoragia kĩũria nĩkĩ atumia marĩ aritũ ngĩrwo nĩ mũndũ atumia nĩ aritũ tondu athuri ao nĩ moragirwo na arĩa matigarire makĩingĩra mbara-inĩ na arĩa angĩ matigarire nĩ cionje koguo wĩra ũrĩa warutĩtwo gũkorwo ciana nini nĩ nditũ atumia nĩ aritũ warutĩtwo nĩ thigari na mĩkorere yakĩrĩ kuo na kaũndũ kau reke ndĩmwĩre ti kega ona hanini
twina atumia itu twendete muno, twina auntie itu twendete muno, twina a mam twendete muno, na ni turi na our daughters twendete muno. Na reke ndimwire maundu mamwe mangihanika ni tondu ni twaremirwo ni kurugama ithenya riu. Reke ndimwire ona Ngai no akorwo akigua uru muno. Gideon arahotani na itainini muno, na ithue twi makiria moguo ni tondu ona Gideon ndoi uhoro wa Ngai. Ithue ni tumenyete through Kristo wa Ngai, through ndungata cia Ngai iria irahota gututwara kuma refu ino nginya iyo ingi. Koguo reke ndimwire ndukanende kuona maundu ta mau ndonire, ni tondu ni maundu mari na magigi muno, na Ngai atuteithie muno, tondu undu ucio ungigekeka njaritie ciugo icio ni ukaririkana na ni tweritwo ni Pastor Wainaina ati effects cia bara. Tondu ni nguririkana hindi ndirai na guoya muno the 7th mweri wa mugwanja, na ngiuma wira-ini ngithie ngiguaga kiha muno, ni tondu kuri o maundu ndaiguaga makirwo ngihera na ngigua uru muno ngiuria tondu ni kwaiguikaga ni guguka metagwo goons, ni goons kana ni baboons. Amen. Cietagwo ndu ngikigua uguo ndiracieta. Koguo ngihera wira-ini na ngithie no ngiuria atiriri ona guku ndirathie ri anga ndingigicemania nacio na cingerengero. Koguo ngiamba kuona hatari yakwa gukorwo ndi twihoya-ini, ni tondu ona maundu maria mekikite ni hihi ni tondu wani nawe gukorwo tutarugamite ithenya. Koguo tugie na ihinda ria kurugama ithenya, na riu ningi ona tuhere mehia maingi muno ni tondu mawira maingi ona maigitwo ni andu, ona mawira maingi manaigwo ni neighbors citu, ni kuri mawira makoragwo makihuthirwo mahinya matagiriire. Koguo ndikiui tukuga ati uhoro-ini ucio no ni twagirwo ni kuhera mehia, ni tondu kwi maundu mangi mararutwo mawira-ini matagiriire. Ngai acuthiririe iguru akona ona inyu mutigithiete wega, ona inyu mwina Ngai ingi murarumirira, ona inyu mutira njitikia nie Jehova Ngai. Koguo ithenya-ini ria maundu mothe turugame nigetha mawira maitu tuige twi thiini wa Kristo Jesu, nigetha Kristo wa Ngai hindi ria twamuhoya agoka akarwirira mawira macio. Tweherie guoya thiini wa utungata, tweherie guoya thiini wa mahoya, na nigetha nake Kristo wa Ngai etikire kuonekana. Koguo tukurugama na iguru tuthie na mbere na guthaithana Ngai ni tondu wa mawira maria tuigite, ni tondu wa mawira maria auntie aitu maigite, our fathers. Mawira macio ri ni genuine before the eyes of the Lord. Ngai amacuthiriria na kabiru gake ri mawira macio turaririo ni muri ni makoretwo baigitwo na wega wa Ngai. Mawira macio ri hihi ni twendirie mwiri nigetha tukorwo tuigite mawira macio. Hihi mawira macio ri ni tumagarire tugithi gwetha mahinya nigetha tuige mawira macio. Koguo tugie na ihinda ria guthaitha Ngai. Aikorwo mawira macio mahuritwo fiu mahuritwo ni tondu ni maigitwo wega-ini wa Ngai na ni marutagirwo icunji. Tuhere mehia macio ni tondu gatagati-ini ka maundu ihinda riu ria thaa 8 cia utuku he maundu ngurutagwo na he maundu nguonagio. Ni tondu no tukorwo tugithaitha Ngai muno, ona tugathaithanira andu muno, no he mehia maroneka handu. Mehia Ngai ararogwa akahenuku akarora na kungi ni uria araigua ruo, ni tondu andu akwa metungumanirie na andu aria mararirwo ni tondu wa mawira ri ona metukaitungi meigiire. Koguo nie nawe tugie na ihinda ria kuhera ni tondu wa biacara icio ihite, nigetha ona akorwo Ngai ni eguciteithia icoke thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tweherere mahura ma Ngai, tutige kublame maundu, no ithue ni ithue tumite njira-ini cia Ngai. Kwina utugi munene thaka Yesu, kwina utugi munene thakameine na wendo munene thakameine Yesu, kwina wendo
wendo wendo munene thakame-inĩ na ũtugi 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 mũnene thakame-inĩ ya Yesu. Tũkĩre tũhere nĩ tondũ wa mawĩra macio maigĩtwo na ũndũ wa ngai ingĩ iria tũtoĩ cia mĩhianano, nĩ tondũ no tũtũre twĩthingagĩrĩria mahoya-inĩ, no kwĩ mehia meketwo. Mũririkane mũndũ wetagwo Akani wa Karĩmi, hĩndĩ ĩrĩa oire ikama cia thahabu agĩcithika thĩinĩ wa gĩtugĩ kĩa nyũmba yake, Ngai akĩigua akĩrakara mũno, na Isiraeli rĩgĩtuĩka rĩa kũhotererio mbara-inĩ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mĩhianano yonekaga thĩinĩ wa nyũmba yake. Na rĩu Ngai witũ acũthĩrĩria mũhianano ũcio akaigua arakara. Twĩmenyerere mũno na tũgĩe na ihinda rĩa gũthaitha Ngai, nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mekĩtwo no gũkorwo ithuĩ nĩ ithuĩ twĩhĩtie, nĩ ithuĩ twĩhĩirie Ngai. Ngai acũthĩrĩria kona kwĩ indo twĩhithĩire thĩinĩ wa nyũmba citũ na mawĩra maitũ, na twahoya mahoya macio makaga gũkinyanĩra, nĩ tondũ Ngai ndangĩhoithanio na mĩhianano. Koguo tũthiĩ na mbere na gũthaitha Ngai, na Ngai nĩ njũĩ nĩ egũtũigua. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani. Baba mwega mũthingu na mũigua-tha, nĩ tondũ we nĩwe ũiguagĩra andũ aku tha Mwathani, ũkĩmatongoria ona ũkĩmarũĩrĩra mbara ciothe cia mũcukani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Hĩndĩ ya Isiraeli mana kwĩhĩria Jehova mwene hinya wothe, Ngai mwene hinya wothe nĩ magĩa na ihinda rĩngĩ rĩa kũhera, nayo gatuĩka wa kũmanyitĩrĩra Ngai witũ na kũmacokia wendo-inĩ waku Mwathani. Ona ithuĩ Jehova mwene hinya wothe cũthĩrĩria, tũtirĩ na ũtiganu mũnene na Isiraeli acio ũratongoretie Mwathani, nĩ tondũ Jehova matu-inĩ tũrĩ rũciaro rwaku. Ngai mwene hinya wothe ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha na gũtũririkana, nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkwĩhĩirie tũkauma njĩra-inĩ ciaku Mwathani, tũgetongoria na maitho maya ma mwĩrĩ, tũgetongoria na meciria maitũ Mwathani. Na rĩu Jehova matu-inĩ hĩndĩ ũratũcũthĩria wĩ mũciĩ wa matu-inĩ, ũkona no tũrĩ na tũtithio Mwathani tũrabatara kũhera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mahoya maya Mwathani no tũkũhoe Mwathani tũgĩthaithanĩrĩra andũ aitũ Mwathani, andũ a rũrĩrĩ rwitũ Mwathani, ona Ngai witũ bũrũri wa Kenya wothe, no thĩinĩ wa maũndũ na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe Mwathani, tũgekora Jehova matu-inĩ nĩ kũrĩ ngai ingĩ tũigĩire thĩinĩ wa mawĩra maitũ Mwathani. Jehova mwene hinya wothe na wacũthĩrĩrio gatuĩka wa kũrakara. Nĩ ndĩragũcokeria ngatho na ngagũtĩĩa Mwathani, nĩ tondũ we nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani. Ithenya-inĩ rĩa maũndũ macio mothe Mwathani na andũ acio mothe makwĩhĩirie, nĩ tũrarũgama ithenya Jehova matu-inĩ Ngai mwene hinya wothe, tũgĩkwĩra witũ ũrakuire mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa mehia maitũ Mwathani. Na Ngai mwene hinya wothe andũ othe nĩ aku nĩwe ũmombĩte Mwathani. Andũ aya othe nĩ makuĩirwo mũtharaba-inĩ nĩwe Mwathani. Na rĩu Jehova mwene hinya wothe tũrabatara ũkwĩrire na kũhera mehia, na nĩgetha Jehova mainĩ tũcokio mũtĩ-inĩ wa muoyo nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũtũhe ihinda rĩngĩ Mwathani rĩa kwĩyaka, na nĩgetha Ngai witũ tũkona muoyo wa tene na tene. Gatagatĩ-inĩ ka andũ aitũ Mwathani nĩ kũrĩ maũndũ mekĩtwo, Ngai mwene hinya wothe ithuĩ tũtingĩona no roho waku nĩ ũrona, na nĩkĩo marario thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ihinda rĩrĩ rĩa hwaĩ-inĩ mwega Mwathani. Na maũndũ macio mothe Mwathani mahithĩkĩte mawĩra-inĩ maitũ Mwathani, managirĩrĩria Jehova matu-inĩ roho waku acere, managirĩrĩria Jehova matu-inĩ mũgambo waku ũiguĩke, nĩ tondũ nĩ maũndũ mekirwo hitho-inĩ Mwathani, mahinya makĩgĩrwo kona inya ciumaga huho Mwathani, na nĩgetha andũ mahote Ngai witũ kũruta wĩra na Ngai ng'eni Mwathani. Nĩkĩo nĩ tũrahera Jehova mwene hinya wothe, na tũkahera mehia ma andũ acio Mwathani, na tũkahoya ũmahe kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩega Mwathani, na nĩgetha mawĩra mothe Jehova mathu-inĩ tũkũiga tũmaige Ngai witũ na mũthingi wa Kristo Jesũ na mũthingi wa thakame, na nĩgetha Jehova matu-inĩ hĩndĩ yothe kũngĩgĩa na kĩhuhũkanio, nĩ kũrĩaga na ihinda rĩngĩ rĩa gũgũthaitha nawe ũkaigua wĩ mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ ndagĩgũcokeria ngatho na ndakwĩra nĩ wega na nĩ wega makĩria, nĩ tondũ hinya no ũhoti ici guoko-inĩ gwaku Mwathani. Ngai mwene hinya wothe ũbataraga o kwĩrwo Mwathani, ũbataraga o kwĩnyihĩrio Mwathani, ũbataraga o gũthaithwo, na nĩ ndĩretĩkia atĩ Mwathani Ngai witũ nĩ watũigua mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ũgũtuĩka Ngai witũ wa gũtũhoroheria mehia macio mekĩtwo nĩ ariũ na arĩ Mwathani. Ngai mwene hinya wothe mekĩtwo nĩ baba aitũ na aguka aitũ Mwathani, ĩtĩkĩra Ngai witũ kũhorohia Jehova mwene hinya wothe, nĩ tondũ wa ũtugi ona ũnene waku, na nĩ wega-inĩ waku Ngai twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Nĩ wega
nĩ tondũ woguo tũthiĩte nĩ ndĩramenya andũ aingĩ nĩ anogu, andũ angĩ marĩthiĩ kũraya, no nĩ tũrĩ na ndagĩka ingĩ 24 itigarĩte. Nĩ ngwenda kũ-invite Pastor Mwai nake atũtware gĩkĩro kĩu kĩngĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi, na rĩu no nginya tũthiĩ tũkĩnyitanagĩrĩra, na nĩgetha twakinyia ithaa rĩa 6 tũgĩe na ihinda rĩa kũheo kĩrathimo, na nĩgetha tumagare. Ngai atũteithie tũhote gũtirĩra wĩra wake, na nĩgetha thutha wa ihoya rĩrĩ nĩ ndĩretĩkia atĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene tũkĩonagĩra na maitho maitũ, na Ngai amũrathime. Karibu sana Pastor Mwai, na Ngai agũtuge na ũtugi wa magegania. Karibu sana. Nĩ thengiũ kwĩ Ngai Pastor Wainaina nĩ tondũ wa kũgĩa na kanya gaka ga gũkorwo kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Njatha-inĩ, nĩgetha tũnyitanĩre ũhoro ũyũ wa gũthaithanĩrĩra bũrũri witũ, nĩ tondũ ũcio nĩguo wendi wa Ngai. Mwathani agocwo. Maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ witũ ti maũndũ mageni na ti maũndũ matarĩ makorwo kuo, nĩ maũndũ manakorwo kuo kuma tene, na koguo nĩ maũndũ ma gwĩcokera na matũraga mecokeraga ũguo thĩinĩ wa thĩ. Mwathani agocwo. Koguo harĩ andũ a Ngai no ũtaũku mũnene tũrabatara gũkorwo naguo, no gũkũrana kũnene tũrabatara gũkorwo nakuo kwa ũrĩa Ngai arutaga wĩra. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ maũndũ maya ti Shaitani ũrekereirie, nĩ Ngai ũrekereirie akĩhĩta andũ ake nĩgetha mamũcokerere. Mwathani agocwo. Maũndũ maya nĩ mahanĩkaga ihinda rĩu rĩa tene, nĩ mahanĩkire hĩndĩ ya mũndũ gwĩtwo Ezekieli. Mwathani agocwo. Nĩ ngwenda gũthoma kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũgĩtwarane. Ezekieli 22. Ngũthoma mũraini wa 30. Ezekieli 22 na mũraini wa 30. Kĩngĩthome na fashion ya Gĩthũngũ tondũ nĩyo ndĩ nayo. Yugaga atĩ, so I sought for a man among them who would make a wall and stand in the gap before me on behalf of the land, that I should not destroy it, but I found none. Mũraini wa 31. Therefore I have poured out my indignation on them, and I have consumed them with the fire of my wrath, and I have recompensed their deeds on their own head, says the Lord. Mwathani agocwo. Koguo ũngĩrora na ũriraĩ na maandĩko macio nĩ ũkuona atĩ Ngai witũ nĩwe ũreka maũndũ maya, na reka maũndũ maya nĩ tondũ wake kũhutatĩrwo nĩ andũ arĩa eyũmbĩire na andũ arĩa we mwene arĩkĩtie kũmaiga me gĩkeno gĩake. Ũngĩthoma rũgano rũu rwĩ thĩinĩ wa Ezekiel 22, ona kwa warutia hau 23 ũke nginya hau kũrĩkia, nĩ ũkũigua atĩ gwakinyĩte ihinda thĩinĩ wa thĩ andũ makaga kwĩhoka Ngai wa ma ũrĩa ũheanaga muoyo na akaheana muoyo wa gũtũra tene na tene, makaga kũmwĩhoka, makehoka mĩhianano na makehoka njĩra ciao o ene
na ihinda-inĩ rĩu gũgakorwo atĩrĩrĩ, andũ matirahota gũkũrana ũthingu nĩ kĩ, ũtheru nĩ kĩ, na gũgakorwo ihinda rĩu rĩ, ona andũ arĩa maheanaga morathi rĩ, maraheana morathi kũringana na meciria mao na kũringana na ũrĩa marenda. Mwathani agocwo. Maũndũ macio makĩrakaria Ngai mũno. No hĩndĩ ĩyo Ngai arakarĩte rĩ, nĩetagĩrĩra o ũmwe mũthingu, o ũmwe ũgĩte na gũkũrana, ũngĩrũgama mwanya-inĩ, ũngĩthengerera gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai na ũthingu ũtahananĩte na wa acio angĩ acio mamwĩhĩtie. Mwathani agocwo. Na Ngai akauga atĩrĩrĩ, atĩ acaririe akĩaga, na acaria agarĩ, agĩgĩthiĩ na mbere na kũrekereria marakara make thĩinĩ wa itũũra rĩu. Mwathani agocwo. Na akauga atĩrĩrĩ, agĩkĩmarĩha kũringana na mawĩko mao. Koguo maũndũ marĩa tũragerera thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ marĩa maumanĩte ona mawĩko maitũ. Nĩ marĩhi Ngai ararĩha andũ o marĩa maumanĩte na mawĩko mao. Nĩ tondũ wa kĩ? Ngai atũmbire nĩgetha tũtwaranage nake, tũmũcũthagĩrĩrie we mwene, tũmwĩhokage we mwene, atũteithagie we mwene. No ithuĩ tũkĩeherera Ngai, tũkĩambia gwĩteithia ithuĩ ene, tũkĩambia kwĩhoka ithuĩ ene, tũkĩambia gwĩka maũndũ na mwĩkĩre wa ithuĩ ene, ũrĩa tũreciria na ũrĩa tũrona nĩguo kwagĩrĩire, tũgakorwo atĩ tũtirĩ na ũhoro wa gũconsult Ngai. Arĩa tũngĩ-consult Ngai kũrĩo, nao magakorwo mahana o ta ũguo, onao mekaga maũndũ na kwĩra kwao. Arĩa tũreterera matũhe ndũmĩrĩri, ndũmĩrĩri iria maraheana nĩ iria ciumanĩte na gũita mata kwa tũnua twao, macũthĩrĩirie kĩrĩa mekwamũkĩra. Mwathani agocwo. Koguo wendi wa Ngai ũkehera. Koguo ithuothe tũgakorwo atĩrĩrĩ, tũrahoya mĩhianano, nĩ ũmaraya tũrahũra. Kũringana na maandĩko, mũndũ atuagwo nĩ ahũrĩte ũmaraya hĩndĩ ĩrĩa atiga Ngai mũmũmbi. Mwathani agocwo. Ithuothe rĩrĩa tuoka gwĩ Kristo tũtuĩkaga atimia ake. Koguo tũngĩeherera Kristo, twĩhoke wĩtĩkio ũngĩ, nĩ twahũra ũmaraya, nĩ twatuĩka atimia a mũthuri ũngĩ. Mwathani agocwo. Koguo Ngai akauga atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũnjeherera manjehereire. Na ndacũthia rĩ, hakaga o ũmwe ũkũrũgama nĩgetha atire magiri, kana arũgamie rũthingo, kana arehe ũndũ wa gũtũma mawĩko macio marairia Ngai ngoro matige gũkorwo meho. Mwathani agocwo. Mũndũ ũngĩrũgama in the gap. Mũndũ ũngĩrũgama in the gap, no. Thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa Psalms nĩ ũragia atĩrĩrĩ, no ũngĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa hema ya Jehova. Praise the name of Jehovah. Mũndũ ũcio ũngĩtĩkĩrĩka hema-inĩ ya Jehova, nĩwe Ngai aracaria, nĩgetha amwarĩria no aigue na nine marakara make. Nĩ tuonaga Ngai akĩarĩrio nĩ andũ megwĩtwo a Musa, na nĩ tuonaga Ngai akĩarĩrio nĩ a Samueli prophet, na akarũgamia matua make, agathaithwo na agathaithĩka. Ũmũthĩ ũyũ akristiano arĩa twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rĩ, twĩna capacity, nĩ tũkinyanĩirie ikĩro cia kwĩra Ngai atige na atige,
kana Ngai aiguaga tukimuhurira inegene. Mathani agocwo. Gwitikirika gwitũ he Ngai kumanaga na ũndũ wa gwĩtĩkia atĩ we Ngai nĩ atũmire Jesu Kristo na nigetha oke eherie the hostility wall, nigetha oke eherie rũthingo rũu rwa ũru ũrĩa wekĩrirwo gatagatĩ gaitũ na Ngai nĩ tondũ wa mũndũ gwĩtwo Adam hĩndĩ ĩrĩa etĩkĩrire gũkararia Ngai na kĩrĩa itunda rĩrĩa agirĩtio kũrĩa. Mathani agocwo. Koguo gũkĩgĩa na rũthingo gatagatĩ ka mũndũ na Ngai, na koguo Ngai akenda kũria no ũcio ũngĩhota gũka eherie gap ĩyo, a fill the gap. Who can stand in the gap? Mathani agocwo. So hwaĩ-inĩ mwega kana ihinda rĩrĩ twĩna rĩo rĩa gũthaitha Ngai nĩ ihinda ritũ rĩega tũhetwo nĩ Ngai rĩa gũkorwo tũgĩcũrania atĩ niĩ rĩ ndĩmwĩtĩkĩrĩku he Ngai, ngĩmũthaitha rĩ nĩ arathikĩrĩria kana araigua ngĩmũnegenera. Mathani agocwo. Nĩ twanerwo nĩ Archbishop na noguo kũrĩ atĩ Ngai ti mahoya malaihu, ti ciugo nyingĩ cia tũnua twitũ, ti inegene rĩingĩ rĩmũinainagia. Mathani agocwo. Ngai witũ ainainagio nĩ ũthingu na ũtheru ũrĩa umanĩte na ũndũ wa gwĩtĩkia atĩ niĩ Jesu Kristo nĩ angwĩrĩire mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe. Tondũ we na hinya waku na meciria maku na mwĩkĩre waku gũtirĩ ũndũ ũngĩoneka waku mwega he Ngai. Ngai acũthagĩrĩria wĩtĩkio ũrĩa wĩtĩkĩtie Jesu Kristo naguo na ũthingu ũcio wamũkĩrithĩtio wa Mwathani thĩinĩ waku. Mwathani agocwo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa twĩtĩkia Jesu Kristo nĩ roho wake ũkaga ũkaingĩra thĩinĩ witũ, naguo roho ũcio ũgatũma roho ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ ũriũkio ũtũre muoyo. Maandĩko ma Gĩthũngũ kana tũkĩaria na Gĩthũngũ tugaga it is the spirit that quickeneth our spirit. Koguo tũkagĩa na ũndũ ũcio wa kwamũkĩra muoyo wa tene na tene. Mwathani agocwo. Na ũndũ ũcio ũgatũma twĩtĩkĩrĩke atĩ twethaitha Ngai, Ngai witũ nĩ arĩiguaga. Koguo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ wĩtare atĩ we nĩ tha ũiguĩrĩirwo na ũgatuo ũmwe athaithani na ũgacoka ũkaheo kanya ga gũkinya nyũmba-inĩ yake nigetha ũkaigua ciugo iria ciothe cirario cikĩhetũkaga na nigetha ciugo icio igathiĩ na mbere na gũkuhĩrĩria hakuhĩ na Mwathani. Mwathani agocwo. Nĩ ciugo ciĩ thĩinĩ wa Ezekiel chapter 9 kĩndũ cinyitithanie na icio chapter 9 nĩ ũthiĩ wĩthomere nigetha ũringithanie Ezekiel chapter 9 ũthiĩ ũringithanie na Ezekiel chapter 22. Ezekiel chapter 9 nĩ ũngĩthoma kuma mũraini wa 3 irauga atĩrĩrĩ, now the glory of the God of Israel had gone up from the cherub where it had been to the threshold of the temple, and he called the man clothed with linen, who had the white inkhorn at his side. And the Lord said to him, go through the midst of the city, through the midst of Jerusalem, and put a mark on the forehead of the men who sigh and cry over all the abomination that are done within it. To the others he said in my hearing, go after him through the city and kill. Do not let your eye spare, nor have any pity.
utterly slay old and young men, maiden and little children, and women, but do not come near anyone on whom is the mark, and begin at my sanctuary. So they began with the elders of who were before the temple. Then he said to them, defile the temple and fill the courts with the slain. Go out. And they went out and killed in the city. Loga uthome haria kamuhari ka mwisho ga chapter yo kamula 11 akiuga atiri, I have done as you commanded me. Mathani agocwo. Ucio no Ngai urathana. Ucio no Ngai urathana. Ezekiel akauga atiriri, ngirora ngiona ati riri wa Ngai ni warikitie kwehera thiini wa cherubim. Cherubim ni mucongo uria ukoragwo thiini wa ithanduku ria covenant, kana the altar of the covenant. Araika aria eri makoragwo maroranite mwena na mwena akurangira gikuniko kiu ithanduku ria mathani, na nirio twitaga the mercy seat, kana giti gia tha kira tugaga giti-ini gia tha. Mathani agocwo. Koguo riu muraika ucio mweri kana thiini wa hau araika acio maikaraga ri, agikia ritho akiona riri wa Ngai ni wehera na marikia guthie thiini wa temple. Mathani agocwo. Ni tondu ni ihinda ria kinyite ria gukorwo hema ya gitungano ikiagirwo kiene, na nigetha kugie na uhoro wa the temple. Bwana asifiwe. Ndikwenda kuingira urutani-ini ucio, ndenda gugutariria tu bario yaku we urugamaga mwanya-ini guthaithana. Agicoka akiuga ngiona andu eri haha no nginya iko ni araikai, ati umwe agiuka akirwo atiriri ati anyitete kanyamu ga kuhakana rangi ntakarugwa ya hihi, akirwo thiu kikiraga arama uthiu wa aria othe marugamaga guthaithana ni tondu wa bururi kana tondu wa itura. Hagicoka o ndagikeo hagiuka muraika ungi akirwo nawe mume thutha uthie ukinyagagia ukianangaga kuma ciana, atumia, ngombo na elders na andu othe, na wambiririe thiini wa hau hakwa hatheru kana thiini wa kanitha, the sanctuary hau ihoero-ini riakwa, wambiririe hau wanange othe. No aria ugukora mena ruri acio ndukaririe. Na Ezekiel riria ageragia gubuata ri, uria watumitwo akaninane agiukwa agicoka akiuga ni ndarikia wira uria ukundumite ngarute. Mathani agocwo. Uguo niguo how important it is hindi ria we uroka witheretie na wina witikio thiini wa Jesu Kristo, ugetikirika ni Ngai uhoro-ini wa guthaithana. Mathani agocwo. Ati ni hari ruri ukoragwo ugikirwo, ruri ruria rutarituma we wanangwo ni muraika uria urekereirio wa kwanangana. Koguo maandiko macio kana chapter icio cieri cirakwira Ngai niwe wikaga maundu macio mothe, na ekaga maundu macio ni tondu wa kuurirwo ni andu aria eyumbeire. Turaga tugathie mawira-ini, tukora tugatua mawira Ngai citu,
tugatua athuri aitũ, atimia aitũ, ciana citũ tugacitua ngai citũ. Twathiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tungatĩri aitũ tukamatua ngai citũ. Mwathani agocwo. Yani ugakoragwo atĩ we kiu ucũthĩrĩirie uhana brainwashed. Kiu nikio ndũraririkana atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wakũmbire. Ndũraririkana atĩ Ngai ũcio niwe ũbatiĩ kũiga mwĩhoko harĩ we. Mwathani agocwo. Nake Ngai erorera ũguo thutha wa ihinda inene akerehe we mwene. Koguo nĩ twĩkorete matĩna-inĩ maingĩ Ngai akĩaria na njĩra itiganĩte. Ngai anaria akarekereria mĩrimũ ikanyarira andũ mũno. Ngai anaria akarekereria nginya hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgĩte mũrimũ ũrĩa twĩrĩgĩte gũkorwo naguo wa COVID ũka na njĩra ĩtarereweka. Ngai anarekereria COVID icio, akarekereria ingĩ cietagwo Ebola, anarekereria armyworm, anarekereria dryness, gũkoma nginya kũndũ kũrĩa kuraga gũgatũkanga, nginya swamp cigatũkanga. Bwana asifiwe. Ngai ekaga maũndũ macio mothe o akĩgeria gũtũcokereria hakuhĩ nake. Na ihinda rĩu rĩothe nĩ akoragwo acũthĩrĩirie. Nĩ kũrĩ ũngĩyumĩria mũtheru ũngĩthaithana. Bwana asifiwe. Niĩ ndĩmũigue. Koguo nĩtũthaithage Ngai atĩ niĩ no njĩtĩkĩrĩke nĩwe Ngai ũkirĩte ũguo wĩ wiki. Ti rwĩmbo kukukuku mbugwĩro ikaga. Mwathani agocwo. Woka ũgĩtukana na arĩa angĩ toka wĩwe. Ũka wĩwe na wĩthuthurĩtie wĩwe. Ndũgoke tondũ nĩ Theophilus Church. Mwathani agocwo. Ũka wĩwe na niĩ njũke ndĩ niĩ. Tuoka o mũndũ emenyete. Tũgĩthiĩ mbere ya Ngai. Ngai witũ ona tũtirĩanagĩrĩra kana tũkaria mũno arĩkoragwo ahingĩtie. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa amakĩtie mũndũ gwĩtwo King Ahab. King Ahab anyihire nginya Ngai akiuga nĩwona ũrĩa Ahab anjĩnyihĩria. Na Ngai hau agĩcenjia itua rĩrĩa atuĩte rĩa kũnina Ahab. Akiuga nĩndatĩrĩria itua rĩrĩ, nĩndatĩrĩria iherithia rĩrĩ, ndikũmũherithia ihinda-inĩ rĩrĩa we arĩ ũnene-inĩ, no ngacoka kũherithia njiarwa ciake. Kũrĩ gũthaithana, ũngĩthaithana Ngai arũgamie judgment. Mwathani agocwo. Koguo nĩkĩo aretia andũ magĩrĩire kũrũgama ngapu-inĩ, acio mangĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru. Koguo Ngai witũ amũrathime, Ngai amwĩke wega. Tũthiĩ mbere ya Ngai kwa ndagĩka nini tũkĩrĩkĩrĩria na ndagĩka 4. Tũthaithane Ngai aheane athaithani metĩkĩrĩkĩte nĩwe. No kĩhoya Ngai aheane athaithani metĩkĩrĩkĩte nĩwe. We hoya we ũkorwo ũrĩ ũmwe wa gwĩtĩkĩrĩka ithaithana-inĩ rĩa gũthaithanĩra bũrũri wa Ngai. Nĩ tondũ Ngai nĩ eharĩirie kũhonokia Kenya, no nĩ arenda andũ arĩa mangĩtĩkĩrĩka harĩ we, arĩa mangĩmwarĩria aigue, na nĩgetha nake akahingia. Arĩithi arĩa anehoka nĩ tũrerwo kaingĩ mũno nĩ maumire njĩra-inĩ cia Ngai, na o mũthenya marahoya Ngai ingĩ, makĩhang'ĩra nda ciao na makĩhang'ĩra wagĩrĩru wa thĩ ĩno tarĩ kuo megũtũra tene na tene. Nake Ngai akauga ekũmanina ambĩrĩirie kĩgongona-inĩ kĩu gĩake. Hallelujah, we thank you, we give you glory. Nĩ twagũthaitha Ngai, nĩ twakwambararia Ngai, nĩ tũrakwĩhoka Ngai. We wiki Jehova niwe ũtuaga mũndũ mũthingu. We wiki Jehova niwe wĩonagĩra ũrĩa ũtarĩ na Ngai, na ũgacoka kũmũcokereria wega-inĩ waku. Ndahoya Jehova ta ũrĩa ũtũraga muoyo, rekereria roho waku wa ũmenyo thĩinĩ witũ. Tuonie ũrĩa tũbatiĩ gũgũtungata, tuonie ũrĩa tũbatiĩ gũtwarana nawe, tuonie ũrĩa tũbatiĩ kwaranĩria nawe Ngai. Nĩ tũbatairio nĩ ũũgĩ waku, nĩ tũbatairio nĩ gũtongorio nĩwe. Bũrũri wa Kenya wĩ moko-inĩ maku, arahũra arĩithi aku, arahũra ndungata ciaku Ngai witũ. Watwĩrire twaga gũkũinĩra Mũrungu atĩ nĩ ũkwarahũra mahiga makũinĩre. Twarahũrĩre ndungata iria ciĩna wĩtigĩri, iria citĩĩte kiugo gĩaku,
iria itĩte rĩtwa rĩaku, iria itĩte gũkua na kũriũka kwa Jesu Kristo, acio Ngai mangĩtĩkĩrĩka nĩwe, nĩo twakũhoya warahũre. Jehova Ngai ũkĩarahũra twambĩrĩre kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, tũteithie hamwe na Bishop John Githiri, tũteithie hamwe na atungatĩri arĩa twĩ rungu rwake, tũteithie na arĩa me among members. Ngai witũ tũteithie, tũteithie Jehova Ngai, tũtikahoe tũgĩikagia ngundi rĩera-inĩ, tũhe gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Mũrungu ũrĩ tha, tũtue ngombo cia gwĩtĩkĩrĩka, twĩkĩre rũũri mũthamaki, twĩkĩre rũũri mothiũ-inĩ maitũ, na nĩgetha mũraika waku wa gĩkuũ oka atũhetũke Jehova, o ta ũrĩa wekire kũrĩa Babuloni. Mwathani ĩka ũguo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, cokera mawĩko marĩa wekire Babuloni, ũkĩhonokia andũ aku arĩa wekĩrĩte arama. Reke twĩtĩkĩre Jesu Kristo, tũmũtaũkwo na tũmũmenye, reke twage mathangania thĩinĩ witũ. Jehova nĩ ndagũthaitha, we bless your name, we bless your name, we bless your name. Bũrũri ũyũ nĩ witũ na nĩguo tũrĩ, na nĩguo bũrũri ũrĩa tũragũtungata twĩ thĩinĩ waguo. Ĩtĩkĩra kũũtheria rĩwe, ĩtĩkĩra Ngai witũ riri waku ũharũrũke, ũnene waku wa matu-inĩ ũharũrũke. Jehova ũkaũtoranie, ũtorie mwĩrĩ na kwenda kwaguo, ũtorie nene athĩ, ũtorie Mwathani mũmena Kristo, na nĩgetha Jehova Ngai twĩtĩkĩrĩkage nĩwe. Twĩ haha twĩnyihĩtie na tukiuga tutingĩhota, ĩndĩ wĩ hamwe na ithuĩ twĩ makĩria ma atoria. Asante Bwana wa majeshi, asante Mungu wetu, asante mwenye nguvu na uwezo, asante kwa fursa umetupea jioni ya leo. Tunakushukuru na tunakuinua. Thank you Lord, thank you Jesus, thank you Lord, thank you Jesus. Reke ituhoyanĩre twĩ hamwe, nĩtwacokia ngatho, watuhe ihinda rĩega na mũthenya mwega, ona rĩu watwarĩria Ngai witũ, watũririkania nĩ ũrenda andũ mekũrũgama mwanya-inĩ ũrĩa mangĩtĩkĩrĩka nĩwe Mũrungu, na wacio mangĩtĩkĩrĩka nĩwe Ngai witũ, ũkauga nĩ ũramekĩra rũũri. Wĩna araika gwĩkĩra na rũũri, na wĩna araika akũninana na rũhiũ rwa njora. Mwathani Jehova Ngai, twĩ haha tondũ nĩ tũgwĩtĩkĩtie na tũkire na wĩtĩkio. Wothe ũingĩrĩte na mĩrango ĩno, ona wothe wĩ Theophilus TV na Mũrata TV, ona wothe ũraigua thauti ĩno, ona wothe wamũkĩrĩtie mwĩto ũyũ wa kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri wa Kenya, ĩtĩkĩria Ngai witũ tũtuĩke a kuorwo ruoro rwa thakame ya Jesu Kristo, rwa wĩtĩkio na ũtheru wa Jesu Kristo, na nĩgetha Ngai witũ tũhonokie maũru-inĩ. We wĩ Ngai witũ, wĩ baba witũ, no ndũrĩ wa gũtũjaji, wĩ wa gũtũiguĩra tha. Ririkana tha ciaku Mũrungu, ririkana wendo waku mũnene, ririkana ũtugi waku mũingĩ. Twĩ haha Jehova twetereire tha ciaku, twĩ haha twetereire na tũkehoka Mwathani ũtugi waku, tondũ ithuĩ na meciria maitũ na ngoro citũ na mĩĩrĩ itũ tũtingĩkinyanĩra ũrĩa we wendete, no tũhotithie nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Twĩtĩkĩre Mwathani, na rĩu igongona rĩrĩ twakũrutĩra Jehova rĩtikĩrĩke kũrĩ we ta mũtararĩko mwega. Jehova Ngai nawe wamũkĩra ũtũhonerie bũrũri wa Kenya. Twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya na gwĩtĩkia. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime, Ngai witũ amwĩkĩre hinya, na Ngai witũ amũhotithie, mũkiumagara mumagare thayũ, mũgitĩrwo nĩ Ngai, na tũthiĩ na mbere na gũthaitha Ngai. Ona kanya karĩa kangĩ gũtũhega gũkorwo twĩ hamwe. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ mwagĩrĩru. Thiĩ na wega wa Ngai, rathimwo nĩ Ngai, Ngai atũrĩa gũtugĩte na ũtugi wake. Thank you.